Rĩu nĩ ngũgũthamia hau. Ngũgũthamia. You know, my brothers and sisters, waraho no nginya ũkorwo ũrĩ ũndũ ũrona. We mũhũri wa biacara and a heavy, heavy businessman, a heavy investor. Don't see anything else. Kwanja ũmenye rĩtwa rĩu waraho is a big name. Your father was a big man. Etiguo? See that. See that. So you are, ona nĩ waroka gũkũ na mbia nyingĩ kanitha na ngari nditũ. I want to see you there. Again, coming there to over 100,000, 200,000, a million. I speak that. Kĩu anjia kuona rĩu. Because what can stop you nĩ rĩrĩa ũngĩtiga kuona kĩrĩa wonaga. Ngai arogũteithia. In Jesus name. Ũkai ico, ũka chairman, ũkai na elder ũyũ mũrũgame haha. I want to teach you, teach again. Come on, stand here on the altar because I want to teach with you. I want you to hold close, murorete na kũu, and hold close, hold close, hold close kabisa, kabisa. Achira, okay, reke tũhũthĩre this brother, you in the middle of the worshippers. Thank you. Come, just stand behind them. I want you to close all the gaps. Okay. Between chairman and the ISO, kindly open up kidogo. Open. Aria me thutha, dorai. Can you see me? Do what I'm doing? Brother, worshiper, worshiper ondoka tu. Thank you, God bless you. The worshiping guy. Yourself, just move kidogo. Nataka huyu bwana niangalie tu. Ninafanya nini? Nikifanya kitu nafanya. Sawa, fungeni hapo. Enda chini baba. Fanya vile ninafanya. Fanya. Fanya mdomo yako vile ninafanya yangu. Shida ni nini? No, I'm asking why. Shida ni nini? Are you in my class? Tell me what's the problem. Aya, niangalilie hapo juu, fungueni tena. Unaoniona? Haya. Unaona vile anafanya? Fungeni, enda chini. Nataka ufeel uko down. Ona? Nione sasa. Fanya vile mguu unafanya. Thina wake ni ki? Mbere ĩyo nĩegwĩkaga ũguo. Mbere ĩyo nĩekũnyonaga. Ta wĩrore rĩu harĩa warigicĩirio nĩ andũ. Rũthũro, bitterness, ngoro ndakaru, arogi, ahoi mĩhianano, arũme manakwenda magagũtiga. Hihi ndwatigirwo nĩ kwagĩra. You may be he kĩrĩa gĩtũmaga kĩburotaga kũmenwo kũu. And we can deal it now. Ona kĩu gĩa gũtũma wendwo ũkĩonwo, ũkonwo nĩ mũndũ agakwenda, ũkandĩkĩrwo message ithatũ inya, thutha wa wiki itigoka rĩngĩ. No ũrũgamagia. Mũtumia mũthaka biũ. Nĩkĩ kĩrũgamagia arĩa mangĩkuoya? What stops this? Ciana njũgĩ biũ mwarimũ. Gũkinyagĩrĩra atĩa? Mwana ũmwe aranyandĩkĩire. I think ndĩrona message ĩyo mwarimũ kana harĩ ũndũ mũngĩkĩra mwana ũcio. Tondũ aranjĩrire ahĩtũkaga hingo ciothe. Ah, by the way, nĩ wa thukuru nene, nĩ wa high, ti wa thukuru ici cia mĩambĩrĩrio cia mĩthingi. Tunaita masomo ya msingi. Oh, nĩ tweherire masomo ya msingi. Inaitwa CBE. Oh, sasa hakuna primary? CBE. Nayo secondary ni? High, high. Senior. Okay, muthi mukinũkaga hau nganyita. Ingĩũria mwanake ũcio aranjĩrĩtire mwarimũ, atĩ ũrĩa anyitaga A, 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 na nĩyo history yake. I have the message, I'll forward to you. You can advise me. Atĩ no mũthenya wa kĩgeranio gĩkĩ marekire, ararĩ na C minor. Ta wĩyũrie, from A, nĩkĩ gĩkĩ gĩathiĩ na mbere? He ngoma yanyita, yahinga harĩa ageraga. Na nĩndamũrire ũhoro ũyũ mũthenya ũngĩ, okorwo no mũririkane. Ngĩmwĩra President Mwai Kibaki arũgamĩte maita merĩ akĩhotagwo nĩ Moi. Na kana hihi gũkĩiywo tondũ gũgĩthiaga maũndũ macio tũtikĩũĩ. Nao ndaumire kĩte accident. The president had no history of medicine. No mũthenya ũrĩa arathiĩ gũthurwo rĩ, ngari yagaragara na unĩka ngingo na thũka magũrũ. Atĩ athana bũrũri ahana ũũ. Nginya nona mũrorere wake ona agĩgoka gũtiga wĩra. No ngingo ya president ndehũgũraga ũũ, no agarũrũkire wothe. Na akĩkagua ngwarde heshima, bado no athuaga. Why? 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 Mũthenya wa gũtorania rĩ, andũ aya mahingĩte mbere rĩ, maroho maya mahingĩte mbere rĩ, marehaga ikuũ nĩkĩ? Marehaga ũtũire wetereire mwana, ihu rĩrĩa wagĩa rĩgakũraga, gũthiĩ gũciara maternity ũgakua. When you are just an expecting mother, today we silence those things, those spirit souls. Oh yes. Amen. Ushirikina huo wa rohi wa chawi wa kiroho akiroho na makua mithaiga. So all the ladies, ndikwenda woe guoko ni uri njira. When we are doing that, if you are pregnant today, I'm speaking to that womb that nothing will stop you being a mother. Andũ me mĩario mĩingĩ mũno, niĩ ndinakũria baba wa mwana niĩ. Cio ti wĩra wakwa nĩ wa thirikari. Sasa kazi yangu ni ya serikali. Akwa wĩna ihu, niĩ ndirĩ na thĩna na nĩ rĩau. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa ihu rĩa nyamũ ĩngĩ o yothe, atĩ mbũri, ng'ombe, ngũrwe, aca. It's a human being. Ngai nĩ agitĩre the reason why you should be a mother. You know why I'm talking like this? Niĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe ndarũgamĩte Kasarani, gĩtĩ kĩa mbunge, opi arĩa twacindanaga nao, amwe mathire makĩraga andũ atĩ, can you imagine, so painful. Maugaga atĩ mwana ũcio wa mũmaraya, me, a son of a prostitute, just because ndirĩ mam, ndirĩ baba na ndĩrenda gĩtĩ wĩra-inĩ ũyũ, ũyũ tiga rĩu kwa siasa no wĩrwo kiugo gĩothe, mawĩrwo kiugo gĩothe. Niĩ gũkũ wĩra-inĩ ũyũ nĩ njĩrĩtwo na nga-discusswo atĩ ndiagĩrĩirwo gũtuĩka ndĩ mũtungatĩri tondũ ndirĩ baba, te mwana ũtarĩ ithe, nĩ son of iniquities. I am illegitimate gũkorwo ndĩ gũkũ. He maũndũ maragio magwetetwo tene ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene atĩ mũndũ ũrĩa mũmendereku indo itekũgweta we nawe ndavaci. Ii. Ii. Atĩ? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrauga atĩrĩrĩ. Atĩ Wewe. We kĩu nĩ kĩa Ngai, tiga kuga, Ngai nĩekwĩyugĩra. Ngai tigĩra, Ngai nĩekwĩyugĩra. Wewe. We ndũrĩ mũndũ mwega. We mũndũ mũũru ũyũ hana Elibo. Tĩ no kagweta nyamũ ĩyo. Ũyũ ahana cũcũ wa Ndirango. Can you imagine? Andũ makĩnjĩkĩra mathabu ta haha na makauga niĩ the illegitimate. But let me tell you, mĩoyo ĩrĩa ndehete kwa Ngai nĩ millions of people. Ahunjia arĩa matuĩkĩte ahunjia kũgerera niĩ nĩ hundreds of them all over. Nĩ njĩkĩte nginya ordination in Germany. Nĩronire pastor witũ Irene all the way from UK gũka kwĩra maguta, and several people are coming. We are ordaining a pastor in Israel. We are ordaining a pastor in Johannesburg. And that's in me. Kĩu nĩkĩo Ngai anengereirie. I have healed in my ministry. Nĩ njigĩrĩire andũ moko makahona. Nĩ ndũnganĩte na mũndũ mũkuũ ngoro agacoka. In my counseling, I have stopped very, very many suicides. I have spoken to millions of people. Radio-inĩ rĩrĩa ndarĩ kuo, radio-inĩ purely. I was listening by over 6,000, I mean 6 million in 1 month. Ona mĩcemanio ĩrĩa ndaneka nĩ mĩingĩ. Ona thaa ici kwĩna online, ona rĩu thaa ici ũngĩrora. I have 1 point something people listening. Na nĩ niĩ nderĩtwo ndĩ mwana wa mũmaraya na ndĩ legitimate. Ngai nĩ akirie tũnua tũu na nĩ atũkiririe. Na nĩkĩo ndĩ haha, nĩkĩo mwendete gũka, because I'm ordained and I have touched many souls. Inyuothe hatirĩ wa nyina na niĩ, gũtirĩ witũ, maguta ma Ngai nĩmo matũmaga mũke, mũkani appreciate, na nĩ Ngai ngamũhe kĩrĩa Ngai ahete. Na mũkanyenda mũno, mũgatuĩka sister ciakwa, brother ciakwa, a baba, a mami, ciana ciakwa. Ngai witũ aromũrathima. Amen. May God bless you so much for loving me. Amen. God bless you for loving me again. Amen. Time comes. Ngai arenda gũkũhũthĩra, ndenda kũmenya wĩ mũthuri wau, wĩ mũka wau, wĩ nyina wau, warĩ kũ mbere. Atua gũkũhũthĩra, history ĩyo ndĩrĩ ho, na we ũrenda kwaria history. Ngai arauga atĩrĩrĩ, erire mũraika atĩrĩrĩ, mũtunye kanua ndakarie nginya mwana agaciarwo. Mĩeri 9 mwana arĩ safe, mũciari arĩ safe, Johana enda nyina arĩ safe, nyina arĩ safe, tondũ kanua koru nĩ gakirĩtio. Ona we kĩoneki gĩaku nĩ safe, na gĩikara gĩ safe, na ũikare wĩ safe nginya ũhoro ũcio ũkahinga. Na rĩrĩa ũkahinga rĩ, nĩ ũkarũgarũga. Oh yes. Amen. Manyuti mako imaginwo na inyuĩ mũtirĩ ciana. Ndauga atĩrĩrĩ, my sister, a day will come when they will bow. Jakubu nĩ amamũinamĩrĩire o ũrĩa onete kĩroto-inĩ, tondũ nĩ kĩonaga onete o kĩroto-inĩ ainamĩrĩirwo. Noguo gwathire, akĩona kĩroto-inĩ, akĩrutwo gakuo kamarangi maingĩ, agĩcokerio rĩngĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe wanona-rĩ, Ngai aroria nĩkĩ wonaga, Oh, yes. nĩkĩ ũrona, nĩkĩ ũkoretwo ũkĩona. Oh, yes. Kĩu nĩkĩo Ngai etereire Yes. nĩgetha ahingie Yes. merirĩria make. Oh yes. Amen. Ugai amen. Amen. Hey. When my mother was alive, she used to be so happy for me. Ona kũrĩa muoyo rĩu nĩangĩrathikĩrĩria kĩhunjio na ndauma kĩgongona-inĩ anjĩraga tũmaũndũ twega, akanja he na wahũthĩrwo nĩ Ngai. No ndĩ redio-inĩ ndainũka njũragia nĩ kũgũrũka wagũrũkire. Oka kwaria mama, mũndũ ũyũ rĩ e biũ, tondũ maũndũ marĩa ndaragio na mami nĩarigagwo dynamics ciamo. And I'm telling you my people, I'm telling you my people, I'm telling you my people, mũkũhĩtũka mĩkuru, mũhĩtũke iguo, kĩguo gĩũke na gĩthiĩ, mũhĩtũke earthquakes, mũhĩtũke rũmena, mũhĩtũke nyũngũ iratherũka nĩ mwaki, o nginya mũthenya ũrĩa kĩrĩa wonaga na kĩrĩa wonire gĩkahingio. In the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Hallelujah. Oh yes. Amen. Oh, Don't hate yourself. Don't hate yourself. Oh, yes. Don't hate yourself. We are talking to diseases. Oh yes. Na Sunday, Sunday, Sunday. Mugoka hinda rĩega na ũke na andũ anyu na arata na ciana, because I'll make you see things that you have never seen. Amen. In the position you are, stand there. Mũnabii ũmwe na nĩtũkaria Sunday rĩ, erire mũndũ atĩrĩrĩ, toya mĩguĩ yaku ũikĩrie ndirica-inĩ. Oh my God. Titoya mĩguĩ yaku. Praise team. Oya mĩguĩ yaku ũikĩrie ndirica-inĩ. Nake ũyũ weragwo rĩ, ndamenyete hitho ĩ hau. Ah, ũmũthĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, ndũkahĩtũkwo nĩ hitho. Werwo ũikie mĩguĩ rĩ, ũmenye hitho ĩ hau. Oh yes. Rĩrĩa anyitire mĩguĩ rĩ, agĩikia ũmwe. Pastor Mũbĩa, aikia ũmwe, mũnabii ndaramũrora, agĩikia rĩngĩ, aikia wetatũ, agĩtiga. Mũnabii ainamũka rĩ, ũkora mũndũ ũrĩa nĩaiga mĩguĩ ĩrĩa gũtigarĩte thĩ, nota. And the prophet cried, akĩrĩra. Mũndũ ũcio akĩrora, nĩtũgathoma ũhoro ũcio Sunday. Mũndũ ũcio arora mũnabii akĩrĩra, akĩmũũria nĩkĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, watigia ĩyo ĩngĩ yakĩ, waga gũikia yothe nĩkĩ? Tokorwo ma Ngai mwĩ haha biũ, Ngai wa igũrũ, mwarĩ na mĩguĩ na mĩrango, no mũtiaikirie nginya mũtungati wa Ngai ũrĩa warĩ ithari wa karĩra akũrĩa ũirĩtu-inĩ waku ũrĩa waikirie kĩ, waikirie hau tu nĩkĩ? Wahe biacara-inĩ ĩno rĩ, werirwo nĩ andũ indo cia China iticokagia, ndũkahingũre bithi nyama ĩno wĩ wa ndigwa, ndũkahingũre ĩno wĩ wa gũteo, ndũkahingũre ĩno kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi, ndũgeke ũũ. Hey, hey. Ngaigua atĩrĩrĩ, arĩa mũranjia gũikia mĩguĩ rĩ, gĩthomo-inĩ na wĩra-inĩ rĩ, mĩciĩ-inĩ na ministry-inĩ rĩ, bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ rĩ, ndũkaige mĩguĩ thĩ. O ũrĩa ũraikia mĩingĩ rĩ, noguo ũhotani ũroneka. Oh yes. I can speak healing in you. Wewe wetĩkĩtie kũhona rĩ, ikia wĩtĩkio na ũngĩ na ũngĩ, na ndũgatigithĩrie. Ũhonia ũcio wanaruta andũ wodi, wanaruta andũ ICU, wanaruta andũ me hakuhĩ gĩkuũ-inĩ, mũtigatigithĩrie gwĩtana. Akorwo nĩ gwĩtana rĩ, ĩta Jesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Oh, yes. Yesu mwana wa Daudi. Batimayo eragwo kira, Cabaci nĩ tũkũĩ mũno. Wekira nĩ tũkũĩ. Nĩkĩo ũrenda kuga we ndũkire. We nĩkĩo ũraria ndũkire. Ĩ we ndũkire. Nĩ ũgũkira. Ndĩraria nĩ mũgũkira. Nĩ mũgũkirio. Nĩ mũgũkirio. Nĩ mũgũkirio. Ndũkiuge atĩrĩrĩ. Hey. Jesu mũrũ wa Daudi. Jesu mũrũ wa Daudi. Njiguĩra tha. Njiguĩra tha. Jesu mũrũ wa Daudi. Jesu mũrũ wa Daudi. Njiguĩra tha. Njiguĩra tha. Oh yes. Njiguĩra tha. Ngai wakwa ũrĩa waumire nani kaimbaga akĩndua wa Nairobi. Ngai akĩgarũra niĩ ndokĩte gũcera, ndokĩte gwetha mbeca. Ngai akĩhe nginya mũciĩ Nairobi. Ngai, Ngai, Ngai kuma kaimbaga Ngai akĩhe kanitha Nairobi. Ngai akĩmenyithia ndagĩtarĩ cia Nairobi, thigari cia Nairobi, mawakiri ma Nairobi. Even this morning, I talked with one of my good doctors. Na kĩrĩa ngũmũragia, ndikũgĩa time ya kũmũhunjĩra ũmũthĩ, but I'll let you know. Sometimes I look at my phone, ngona nĩ yangĩ twaragia nao thimũ-inĩ, ngora Ngai, Ngai. Na ũndũ ũcio wakinya hau mũndũ ethũ nyingĩ mũno, ona ti andũ aingĩ aitũ mangĩenda kũnyona, ona angĩ metagĩrĩra ngakua rĩ. No Bibilia nĩ yandĩkĩtwo atĩ aya othe moragia ngakua rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩũre. Na niĩ ngauga ũguo tiguo ndonire. Ĩhĩ, Ngai aroria nĩkĩ ũrona. Nehemia, nĩ Nehemia, Jeremia, Jeremia. nĩkĩ ũrona. Dorcas, nĩkĩ ũrona. Oh yes. No merwo maingĩ rĩ, ewe ũrona kĩ? Let me tell you. Unairu ndagĩka ĩmwe. Unairu ndĩmwĩre. This is interesting. Mũtumia ũyũ senator rĩ, ndamũkora medicine-inĩ, ndĩrakĩruta wĩra wa medicine mũthenya na ũtukũ. Ndamũkoraga ena manyamũ ekĩrĩte maitho, na he tũindo aroraroraga hau thĩ akĩharũkagia akĩrutaga. Ngĩmũria nĩ tũtũĩ atĩ nĩ nyamũ cia kũrora malaria, na andĩka ũrĩa kwandĩka ndiamenyaga, tondũ kwandĩka PS sijui MBS for PS mau nĩ malaria. Wona wandĩkĩrwo ũguo MBS for PS ngamenya nĩ anjĩrire ũgĩkorwo ũguo nĩ malaria. Na nyamũ ingĩ mekĩraga haha magũtheca makekĩra kanyamũ, kanyamũ getagwo ka human tattoo sijui tam two ga gũthima typhoid. Ĩyo yarĩ gũthima, ndũkanjĩre, yarĩ ya gũthima mĩrimũ na kũhingana ithũri, ĩtagwo atĩa? Something there. Ehe, he nyamũ ĩngĩ anyonirie ya wa gũthima typhoid harĩ na anga wanu na tu anga ĩkai ndariganĩrwo nĩ ũrigitani. Nĩndariganĩirwo. Ndarĩ mũrigitani. Atĩ na nĩ gũthima type 1, type 2. Nĩndakora hau ngona mandĩkĩte P24. Ngĩkona wandĩkĩrwo P24 hau nĩ kuga nĩ HIV irarorwo. Nĩwe wanjĩrire P24 na 12. Ĩyo nĩyo. Kĩnjĩra hau ũngĩkona ta kĩu kĩandĩkwo wĩ kĩgerio-inĩ gĩa kũrora mũrimũ wa thirikari wĩ level ĩrĩkũ. Ũcio ũkoragwo wĩ wa thirikari. Ngai arotũhonokagia. Tondũ thirikari no ĩrekererie irio cia mĩthemba yothe. Aoya akĩnyonia atumia makĩrora maũndũ mao, kwĩna infections ingĩ marora metaga L slash E. coli, anga icio nĩ cia kahinda-inĩ kanene. Na njĩrire ũhoro nyamũ ĩtagwo Trichomonas vaginalis. Hi, no nĩ ka Trichomonas. Trichomonas nginya ndiũĩ nĩkĩ anjĩra Trichomonas, ndecire Ngai atũhe kana tũgageta Trichomonas vaginalis. Kumbe na infection irĩgĩaga mĩĩrĩ ya atumia. Hi, na maandĩko maingĩ mũno ndarora kĩrĩa andĩkaga. Hi, TB nĩyo yekagĩrwo haha, ndiũĩ yekĩrwo kanyamũ ka rangi. Ndaririkana kĩndũ kĩngĩ, bronchitis, anga gwĩka deep, deep gĩkorora kĩu ndikĩririkana gĩetagwo atĩa, magathiĩ gũgĩkĩra. Hi, kweri. Anga ndĩkĩrĩ mũthiru rĩu, matukũ nĩ marathira. Nyamũ icio ciothe, ĩno nĩ language ya medicine, na andũ a medicine no marie ndeto we ũtoĩ, ona kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ndũĩ. Ndũngĩmenya, ũngĩona mandĩkĩte atĩ amoxicillin 500 mg TDS, atĩ 5 over 7 TDS, ndwamenya kũrĩ kwĩrwo tawa karĩ maitũ. 500 milligram, 5 of 7 TDS, kana BD, kana OD, kana nocte. Mũndũ witũ, ĩno nĩ ruga ya Mwĩrĩ waku no ndũmiũĩ. Nĩ ngũhoya Ngai ruga yanyu ya kĩroho mũmĩmenye. Amen. Nĩgetha roho wa Ngai akĩaria mũka interpret. Na akorwo he kĩndũ kĩmũhingagĩrĩria ta mboi ĩrĩa ĩhingĩrĩirio nĩ athuri aya mũthĩ nĩ marũgama, nĩndĩrakena ma. Nĩgetha rĩrĩa marandathima na indo ciao makamenyaga kũrĩa mũthuri ũcio agathaga ũguo arũngiĩ. Haya, ta ndora nĩ aranyona. Rĩu thikĩrĩriai. Akorwo he language yaragio ũtakaga kũigua, Ngai arokũhingũrĩra. Kana mekwandĩka tirikomona, kana mekwandĩka VVCT, kana CCTV, BBBB, Ngai arotũma ũigue the language ya hitho-inĩ nĩgetha ndũkanahĩtũke kĩrĩa gĩ gĩaku na nĩgetha ndũkanacererwo nĩ gũtumũra kĩrĩa ũkuĩirwo na kĩrĩa ũhetwo. In Jesus name. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ kũ rĩngĩ. Kũrĩa endaga gũthiĩ nĩ kwahumbĩrwo. Ta imagine arĩa athiĩ America nĩ yahumbĩrwo. Arĩa athiĩ university nĩ yahumbĩrwo. Arĩa agĩe mũtumia na ciana nĩ yahumbĩrwo. Arĩa atuĩke engineer nĩ yahumbĩrwo. Arĩa atuĩke mũteti nĩ yahumbĩrwo. Arĩa atuĩke president nĩ yahumbĩrwo. Na arĩa atuĩke mũhiki mũthaka nĩ yahumbĩrwo. Ta rorai wega wanyu wothe ũhingĩrĩirio nĩ maroho. Kĩrĩa gĩgũkũhonokia we haha nĩ ngũhonokia ũyũ Ngai amuonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũndũ ũcio nĩarekwo nĩ ũtheri wake na bara ĩnenehe yothe na ahĩtũkĩre hau nginya athiĩ kũrĩa athiaga. Ta rora Ngai ũramũteithia mũhĩtũke ũguo na mũthiĩ biũ na mũthiĩ biũ na mũthiĩ biũ Oh, yes. nginya mũgatuĩka kĩndũ. Harũrũka haha mũndũ wa Ngai, harũrũkai andũ a Ngai acio mekũhingĩrĩria mũndũ. Ngai no akamatũma njĩra ingĩ, no inyuĩ rĩ Ngai ũramũhingũrĩra. Nĩkĩ ũkuona Jeremia akiuga nĩ kamũtĩ kamũrangi kamũrothi kararuta kĩro. Akĩũrio rĩngĩ nĩkĩ ũrona, nĩ nguona nyũngũ ĩratherũka nĩ mwaki. Ngai akĩmwĩra nĩguo ndũire njetereire. Ta imagine ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũire etereire nyũngũ cianyu iratherũka nĩ mwaki cihingũke. Kĩrĩa gĩothe kĩũru kĩu gĩtherũka nĩ mwaki. Scripture ĩno ingĩmũtaũrĩra na theology nĩ atĩ nyũngũ na ĩtherũkagio nĩ mwaki ndĩarĩ njega, warĩ mũthiro, warĩ mũthiro. No karĩa ka mbere nĩ mũtĩ gũcanũkaga, ya kerĩ onire nyũngũ ĩratherũka nĩ mwaki. Ũngĩinũka ũthome chapter 1 yothe nĩ ũgũkora kĩarĩ kĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, arĩa othe monete mwaki mbere yao, Ngai witũ aramũhoreria mĩaki ĩyo. Tondũ Jeremia kĩu onete, onire mũthiro ũrĩa wokaga. No wokaga kĩ? Warĩ wa kerĩ. Ta thikĩrĩriai, kĩoneki kĩa mbere rĩ, onete mũtĩ ũraruta kĩro. Orio rĩngĩ onire nyũngũ ĩracina na ĩrauna ngũ. No gũko, I mean ĩracina ngũ kana kĩrĩa gĩothe kĩarĩ fuel ya mwaki. No kwa mũtĩ ũyũ kũrutaga kĩro nĩguo wacokire kuonwo ũgĩotwo. No ũrĩa kũrĩ ndiũĩ hau, no nĩ ngũhoya Ngai. No ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aromũrũgamĩria mũthiro, tondũ Ngai erire Nehemia, Jeremia, nyũngũ ĩyo wona nĩ mũthiro wakwa ũrĩa ũkauma gathigathini ũkĩte na kũu mũgũnda-inĩ ũyũ. Na niĩ ndauga ũũ, Ngai akĩrũgamĩrie Jeremia. No mũrangi mũrothi ũrĩa warutaga kĩro ndwarũgamĩirio nĩ mũndũ. Ndahoya maita merĩ, kĩrĩa ũronaga kĩrute kĩro na gĩtikarũgamio nĩ mũndũ. Ũru ũronete, ũru ũrĩa ũraiguĩte, ona ũrĩa ũrerĩtwo, ona mũrimũ ũrerĩtwo, ũkĩte ta nyũngũ ĩratherũka nĩ mwaki. Ngai arorũgamia mwaki ũcio, Ngai arorũgamia mwaki ũcio, Ngai arohoria mwaki ũcio. Ndeto iria irarĩtwo ikarehe mwaki, Ngai arorũgamia ndeto icio. Irumi iria warumĩtwo ona cia mũhĩrĩga wanyu cia kũrehe mwaki maica-inĩ maku, Ngai arorũgamia mwaki ũcio, Ngai arorũgamia mwaki ũcio. Naruo rũthanju rwa mũrothi rũraruta kĩro. Oh yes. Amen. God will surprise you. Ona korwo arĩ mũhohu atĩa, God will surprise you. Ndiamwĩra, ndiamwĩra nĩ ngamwĩra Sandi, ngamwĩra ngamwĩra ũhoro wa kĩ? Nĩ mũranyita? Mũndũ ũyũ werirwo ndagĩikie mĩguĩ. Reke ndĩmwĩre mũcene cai, reke ndĩnyuĩre cai. Na nĩ cai mwega. Ndaingĩra embassy, ndaheo visa. Mũndũ ũmwe mũrata wakwa mũno mũhunjia, na korwo Ngai nĩacokire akĩmũgarũranĩria maũndũ, augire atĩrĩrĩ, Bishop, ĩndĩ ndarĩ pastor, akiuga mũndũ ũcio areciririe gwĩta Pastor JJ Rũraya yarehĩngĩcire. To mũndũ ũcio ndoĩ kwaria gĩthũngũ. He ngĩmaka ona ni ndaigua ũndũ ũcio ngĩona tarĩ oma. No ndathi kũu hatirĩ handũ twarĩtie na mũndũ ũcio gĩthũngũ ngarigwo warĩ woni wake tondũ ndiakĩrĩ student wa thukuru yake ngagwa gĩthũngũ kũrĩ andũ me ngoma nyingĩ mũno. Ngai akĩndeithia ngĩhunjia kanitha warĩ kanitha cia gĩkũyũ ndathire ta 70 kana 100 no ngĩthiĩ kanitha ũmwe warĩ wa thũngũ pure kũndũ gĩtagwo Punctuate thĩinĩ wa Maryland, Panquest River. Ngĩkora no nĩ mũndũ mũirũ tu kanitha ũiyũire athũngũ tiga gũkorwo ngĩndaragia na gĩkũyũ kana gĩthwaĩri. Ndekorire ndĩ mũru na gĩthũngũ, ndekorire ndĩ mũru biũ na gĩthũngũ. Ĩ tondũ mũirĩtu ũrokire kũndehera maĩ ma kũnyua anjĩrire atĩrĩrĩ, akĩnengera maĩ akĩnjĩra, na nĩ prophet wa kanitha akĩnjĩra, your English is so fast. Ngĩanjia kũigua atĩ rĩu nĩ mũthũngũ wanjĩra atĩ I'm so fast nginya matiraigua. Ngĩmenya ngũregera o hau. Ingĩthiĩ hangĩ ndĩanũkũre, reke ndegere haha. Irathũngũ maranjĩte you are too fast, your English is so fast. Na nginya gĩthomo gĩathira mũndũ ũrĩa wanguaga o mũthũngũ ũrĩa wangĩrire airport na kũnjokia anjĩrire, you did it so well, Pastor James, but English does not need you to talk so fast. Ngĩkora mũndũ wa Kenya araugĩte ndirĩ na gĩthũngũ ingĩaria nene kĩo nĩo maranjĩra. Arĩa manaria atĩ ndũrĩ ũndũ ũhana no magakwĩra nĩ ũrawoku mũno, nĩ ũracwingi mũno, nĩ ũratheka mũno. O acio rĩ, na arĩa manaigua nĩ magakwĩra rĩu nĩ mũno. Ngai witũ nĩ aheanaga riri atĩ nĩ ndĩrona kamũtĩ ka mũrothi kararuta kĩro. Mũthenya ũmũthĩ Ngai aramũhe iro, Ngai aramũhe kĩro, Ngai aramũhe kĩro, Ngai aramũhe kĩro. Na nĩgetha rũcinĩ rũmwe Ngai witũ agakũria mweni nĩkĩ ũrona, nĩkĩ ũrona. Ona thaa ici no ngũrie ũrona kĩ? Ta njia kuona ngari kwa nyunja. He maũndũ mangĩ ũtagĩrĩire kuona, ti kuona coffin. Don't coffin. Don't coffin yourself. Why are you coffining? Nĩ kũrĩ gũkobeni? Yes. Gũkobe? Coffining? Kwĩkĩra ithandũkũ ti gũcoffin yourself. Can you stop seeing that? Wena kamũrio ũĩ kagũthĩnagĩra nĩ ũiguaga ũrĩa gekaga andũ. Can you just stop seeing that? Na nĩ ndĩmwĩrĩte maita maingĩ gũkũ kanitha-inĩ, ndũkanaikare ũtoĩ kĩrĩa wendaga. Ngai angĩkaga tũngana nawe chairman akwĩre kana agũtũmĩre mũndũ akũrie ũkwenda atĩa. Itonga itiheagwo ng'ano atĩ, no njũke Monday. Ĩhĩ, ikaraga wĩrĩndĩ nĩkĩ ũrenda. Atĩ ũngĩcemania na mũndũ ũguo Monica akũrie ũrenda njĩke atĩa, you know. Ta rĩu niĩ ndotũngana na mũndũ ũguo anjĩre ũguo thaa ici. Huui, ona nĩwe ũngĩthiĩ. Tondũ mabataro ngoro-inĩ yakwa ndĩmabangĩte na chain, na chain. Na nĩ njũĩ what I want. Nona boy ĩngĩ nyendete mũno maandĩko-inĩ yarĩ toro. Agũthagũthirwo nĩ Ngai. Akĩũrio Sulaimani, nĩkĩ ũngĩenda ngũhe? Thĩ ĩno nĩ yakwa na igũrũ na indo iria irĩ kuo. Arĩ o toro nderire Ngai atĩ no njũkĩre ngoka Monday, ngathiĩ Gethsemane, tondũ na niĩ nyumĩte kamũtĩ-inĩ, nyumĩte headquarter, nyumĩte Pihalulothu. Pi? Piha, pi? Mũirĩtu ũcio wakwa nĩarĩ nduta rĩtwa rĩu, nĩ rĩendaga gũtũma nũme rũrĩmĩ. Piha? Pihalulothu. Ngai ndarenda kũmenya uma service kũ. Arenda we, ti kanitha wanyu. We rĩ, tondũ nĩ niĩ Ngai rĩ, ũrenda kĩ? Ta imagine boy ona ndiaumire atĩ gwĩkĩra nguo cia toro, o arĩ ũrĩrĩ ehumbũririe ũguo, akĩra Ngai, thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩ, ũhe ũũgĩ. That's all. We ũngĩũrio gwa Ngai maitũ ũngiuga atĩa thaa ici? Wamwĩ, you, sincerely, andũ a Ngai nĩ mũĩ kĩrĩa mwendaga? Are you aware of what you want? No wende igongona rĩu rĩkĩke, kĩrage Ngai kĩrĩa wonaga. Na arĩa magiragia mũndũ one ndamwĩra ũmũthĩ ũyũ. Ibrahimu arathimirwo na kuona. Na niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩinamia maitho maku ũguo nĩ ũkuona where are you going? Nyumĩte ha? Ndathiĩ ha? When you start seeing it this way, you should see yourself flying to America, to Europe, to any other nation. Ngai nĩ wagĩrĩirwo kuona ũgĩthiĩ, nĩ wagĩrĩirwo kuona ũkĩinũka, nĩ wagĩrĩirwo kuona ũgĩ nyũmba ciaku. Kwanja we nĩũramenya we nĩ ũhana ũkorwo nginya wĩ landirĩndĩ, landirĩndĩ tu. Na tondũ wĩ mwega ndũkĩhingagĩra andũ arĩa mena thĩna nyũmba hĩndĩ ĩyo. Kĩtwarie biũ. Nĩ ũrona wĩ landlord? Are you seeing? Ngai arokũne kĩu wonaga. We ũrona wĩ kĩ? Ndĩ gĩtonga kĩnene. Kĩnene mwĩrĩ? Kĩnene biacara na. Oh, thank you. Ndũĩ itonga nyingĩ nĩ irĩ nda nene rĩu ngũyũra Uganda. Okay. We ũrona wĩna kĩ? Wĩ ũ? Ndĩ CEO mũnene. Ndĩ gĩtonga kĩnene. Gĩtonga kĩnene gĩ CEO, Chief Director, Boss Lady. Ũyũ arauga atĩ arauga nĩ Boss Lady. What do you see when I come to this beautiful young lady? What do you think? Ngĩũĩ nĩ biacara nene. Hey, rĩu kanitha nĩ ũthire ũyũ. People are moving. Mami, what have you seen? Nĩkĩ wonaga? Ti kũhoya kuona wĩkĩ? Ndĩrona ngĩthiĩ mabũrũri mau manene ona niĩ njarie gĩthũngũ kĩu. Ai, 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 ai. Thank you very much. Ona kere ona gĩthiĩ mabũrũri mau manene na akauga nake arie gĩthũngũ. He kairĩtu kangĩ haha kanini onako ndĩrenda kũmenya. What do you say, mami? Ngĩndĩ ngĩũĩ nĩ kĩrĩa wĩra mũnene. Waku. Wonderful. Ati koni wĩra mũnene. Ehe, ndĩrona mũndũ wa Ruai haha. Ngĩtuĩka cibũ. Ũgĩtuĩka cibũ? Na ngĩtĩkĩrĩka nĩ mbeca cia tĩri. Eh? Ngĩtĩkĩrĩka nĩ mbeca cia tĩri na ngĩtuĩka cibũ. Wĩtĩkĩrĩke nĩ mbia cia tĩri na ũtuĩke cibũ. Ndĩrathikĩrĩria. Ta rorai maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Ngai no ahote. Ngai na mwĩrorage na niĩ. Mũkaririkana where I come from. And my God brought me here. And God is with me. I have something I was thinking yesterday, and I spoke it somewhere yesterday. Igũrũ rĩgiĩ mũndũ, mathiko handũ tũrarĩ. And when I thinking, and I was thinking about gũkuĩrwo nĩ mũciari, I minused 2 years in my years, and I found myself, mami witũ kuma rĩrĩa njiarire, araikarire nani mĩaka mĩrongo ĩtano. Can you imagine? 50 years with a mother. 50 years. Ona ndĩrona ndiĩkĩte mathabu mangĩ ta mau njĩre Ngai thank you. Kũrĩ matigirwo nĩ nyina me nyondo-inĩ, na ngĩatigirwo nĩ nyina auma nda. Nyina agĩkua we akĩinũkwo nake. Nĩguo, can you imagine my mother have stayed with me 50 years? Ndarutithania nĩ mĩaka yake ĩrĩa akuire nayo, anjiarire ena mĩaka 44. 44 years. Na thutha wakwa nĩ kũrĩ angĩ. Twins. But when I'm looking at this, I was telling God, ithuĩ tũhea priesthood, no tũkire twĩcirie we ũgũikara na ciana mĩaka igana. Ĩno nyende mũtumia wothe wĩ haha ũhana maitũ ndũroka ũcio ũngiuga, Ngai andathimĩre gũikara na ciana ciakwa more years. Tuge tu na kanua gaku. Rahabu we ũngĩenda gũtiga ciana ici ciĩna mĩaka igana? Ndĩrĩ atumia matikaga mathabu mangĩ. We ũngĩenda gũikara ũtiga mwana waku na mĩaka igana? Ena igana. That's a good thing. Eh? Kendore mũndũ ũngĩ wĩna mĩaka mĩega. We Grace aku? Igana. Igana. You see, don't keep yourself ready for going. It is enjoyable. Gũkorwo na mũciari mahinda ta mau. Salome nĩ ndĩrakuona hau na mamu wanyu athire ekĩgongona-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ta haha. Agũtigire wĩ mũndũ mũnini. How many years do you want to stay with your boys? Eh? 120. Ũrĩ o gũkũ. You know what I'm doing? Thank you, Sally. You know what I'm doing here? I am bringing you to actual practical faith. I stayed with my mother 50 years. Don't know those munene muno. Gũikara na mamu wanyu nginya, you know, he mũthuri wa arata wakwa wĩtagwo General Bishop Wachira anjĩraga atĩ niĩ ngiuga mami nyonekaga tarĩ joke. Tĩ rĩtwa mami. No nĩ kũnyarara tu akanjĩra, Mundu ta akiuga kana kanini akiuga mami ni koneka gekega. No njiri mundu mukuru tawe ukiuga mami woneka tari wana wina guo. For real. Nawe aranjĩra ũguo na nawe aratũire etaga nyina ũguo na mamu arakuire mũthenya ũngĩ. We aramũtigire marikari na nyina kĩndũ mĩaka 70 ũguo, all 60 there. To stay with the mother. You know, this is very spiritual. Listen to me. Daddies, fathers. Wathuri nyonie ũguo, fathers. Fathers. Ta thikĩrĩriai. Thabarĩ ĩno ĩthiagwo nĩ athuri tene. Mwena wanyu ĩrorũgama. Kaũndũ gaka gagũtuĩkaga atumia anyu magũkorwo marĩ andigwa mũkuĩte. Don't die. Don't die, man. Oh, yes. Ikarai na ciana cianyu. Na mwendie airĩtu anyu. Nĩguo mwarimũ. Na mwendie airĩtu anyu. Na mũrĩe indo. Kwanja mwarimũ nĩ airĩtu aigana? Kamwe. Ĩyo nĩ nyue. Ĩyo no nginya tũnyue. Ĩyo tũroka na athuri, ĩĩ tuoe indo. Ĩtiguo? Ngai arathime mwana ũcio amũkore mwĩna hinya. Nĩ mũndũ ta reke nyone athuri rĩngĩ. Mũthuri ũngĩenda gũkorwo nĩ athoni, athoni, athoni a gwaku, kana nĩ kũhikania ciana ciaku irahikania kana nĩ kũhika. Ke nyone athuri othoni. Nĩkĩ mũrona inyuĩ? Nĩ mũrona ngari ikĩhũra honi kwanyu mwĩho? Nĩ mũrona nyakĩnyua ya gũcokia mwana ĩho? Na inyuĩ mwĩho. Ngai oromũhe kĩu. Amen. Niĩ nĩndaregire naho biũ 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 ndarora mũndũ gwĩtwo Eliud na mũthee Richard waraho athuri acio ndarorire mothiũ mao ngĩona ũrĩa mareharĩrie gũkoya indo cia Dorcas wakwa tĩ tondũ nĩ athuri a hakuhĩ na mũciĩ ũyũ makoya arĩo hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ fiti ithathatũ na thĩ na niĩ ngiuga bana hamukuri tutakura na nyinyi. Etiguo ndĩndamwĩraga kaingĩ mũno maũndũ mangĩ niĩ nĩmandiũtũhagĩra biũ tondũ most of the people matirĩ in rows. Father, mwana wa mũtumia gũtikorwo mũthuri nĩ anini mũno ũgĩkora ithe wa mũirĩtu nginya goko we mũiguire nĩ kũracĩtio mũthenya ũrĩa twathiĩte na aingĩ anyu marĩ ho na marĩ arũgamĩrĩri ndonire atumia maumĩte na kũu kĩanda na ciondo a Nyakenyũ makiugaga atĩ tĩ Kĩnyerũ theka Kĩnyerũ ngĩrigwo Kĩnyerũ ũrĩkũ manga matierĩtwo mũthuri ũcio harĩa ngĩthekera nĩ fiti 220 warĩ ho ũrĩ ũmwe wa kũina ngĩthikĩria rwĩmbo rweragwo atĩ nĩ mũtumia wainagĩrwo ngĩigua makĩina makĩgwetaga rĩtwa rĩa mũthee atĩ wahandirwo nĩ Kĩnyerũ arĩ mwanake nake Njoki akĩhũitĩrĩria maguta. Rĩrĩrĩrĩ Njoki arĩ hau maguta nake Njoki Njoki arĩ ho no Kĩnyerũ ahandire arĩ mwanake etĩri-inĩ na niĩ ngiuga na niĩ gwakwa kũrĩa ndahandire ndĩ o mwanake ngakorwo ho na no niĩ ngamũkĩra thenge na ng'ondu o ndakorwo ho. We nĩ ũgakorwo ho? Eh? Oh, nĩ ndaririkana. What do you see? Nĩ ũreyona? We, what do you see, chair lady? Na na ta reke njigue hanini ũrĩa andũ marauga. What do you see? I see myself being having a showroom. A showroom of? Of cars. Motor vehicles. Motor vehicles. What do you see? Being a big leader. At the Airbnb? Big leader. Huh? Big leader. Big leader. Oh, how ni hogo hege shigete. What do you see? Owning my own company, being a CEO. Being a CEO. Jesus. Mami. Kũgĩa na indo nyingĩ cia. Thank you. Kuona chain of businesses. Nĩ mũraigua ũhoro? Kũgĩa na biacara. Takorwo ũrĩa ũndũ ũraigua nyonie na guoko ũguo. Ngai aroria nĩkĩ ũrona. Ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũcio mũrigĩre ndakaigue. Mention it in your heart. Uga tu Ngai nĩ ndĩrona ũũ. I'm seeing this. Niĩ nĩ ndĩrona nyũmba ĩno iyũire andũ makarũgama nginya nja. Nĩ ndĩrona anake aya marokĩra kũhunjia magĩũkĩra na makaruta wĩra. Ndĩrona arĩa marĩ na kĩeha mehereirio, arĩa frustrated makehera, arĩa maku magakena, arĩa frustrated makehererio thĩna, arĩa maraturwo nĩ ngoro na meciria, mahoretwo na makohorwo na makohoka. Kuma thaa ici kĩrĩa ndo yaku Ngai marona. Kĩrĩa marona kĩrotuĩka kĩo. Kĩu marona kĩũru kĩeherie, kĩu marona kĩũru kĩhorie nyũngũ ĩyo horia, na kĩrĩa marona kĩega Mwathani makinyĩrĩrie. Bring it to them. Bring it to them. From your mouth to our ears. From our mouth to your ears. Job is done. Say amen. Say amen. Say amen. Mbara nyingĩ irũĩtwo. Mbara nyingĩ irũĩtwo spiritually. When I'm thinking, I think about doctors. Ona ikona mundu thinjaga aria ndagitari wa guthinja aria arwaru kira kingi mutwe ni ndawa tondu ndwotherwo ni andikaga ni ndawa iriku thiĩ ũgũre ĩno, thiĩ ũgũre ĩno. Na he mũndũ ũngĩ nake ũra Philomena ũguo ũrandora nĩ ũkũnyua Brufen? Eh? Nĩ ũkũnyua Brufen? Sawa, God bless you. Sasa mnanichekeleanga. Eh? Dorcas ni ukunywa Brufen? My Father, my Father, my God, minister to these people powerfully that has come out as they are coming out of this house today. Go with them, walk with them. Na andũ aya magĩũka mũthenya ũngĩ nyũmba ĩno, they'll come saying, you have seen their problems. Hannah akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩrĩa o gĩa Shilo o hingo nĩamenyaga ũndũ ũmwe, ndathiĩ kwĩra Ngai kĩnyũrũri gĩkĩ kĩa mũiru wakwa nĩkĩo ndĩrarehe, ndatwara kĩnyũrũri ũmũthĩ ndĩrenda ũkĩre na magũrũ maku wĩre Ngai ndarehe kĩnyũrũri na thoni. Rũgama na magũrũ maku mbere ya Ngai and tell God I'm here. Mwĩre Ngai ndĩ haha. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra kanua gaku, tupe miziki kidogo. Use your mouth. Use your mouth. Akorwo nĩ mũkuhani na mũndũ ũraigua ndekwenda amenye, you can just walk on about and tell God you must. I want you to hear that I must let you know. Continue speaking to God. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your people. Aya nĩ arĩa waririe ta Jeremia. Nĩkĩ ũrona, nĩkĩ ũrona, nĩkĩ ũrona, nĩkĩ ũraigua, nĩkĩ ũraigua, nĩkĩ ũrona, nĩkĩ ũraigua, nĩkĩ ũrona. Kĩu ũtarona rĩ, anjĩrĩria kuona rĩu. Ngai arokwehereria barriers. Mũtumia waku, airĩtu waku, anake waku, mũthuri waku. Stand on it. Stand on the truth. Stand on it, understanding. Stand on the knowledge that you know, that they know, that you know. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Somebody say amen. Say amen. Amen. I want to do a very brief prayer. Atĩ ũmũthĩ ũyũ, he kĩndũ ũrona. Na Ngai arenda gũkũria nĩkĩ ũrona. Eh? Nĩ ũrabiru ngoro-inĩ yaku? He maũndũ mũndũ augaga gĩkĩ ndingĩtiga. Mũndũ agwaga kĩgeranio agacokera thukuru kĩrathi kĩu. Kũbiru ndikũruci game ĩno. Akorwo he mũrimũ kana ũndũ ũgũtindĩkĩte. Kĩrĩa woe moko maku na igũrũ na wĩre Ngai ndathi maguta-inĩ maya mamũrĩtwo nĩgetha nyamũkĩre kũhonio, nyamũkĩre kũhingũrwo maitho, nyanjie kuonwo nĩkĩ nyendaga. Nyendaga gũkorwo west, nyendaga gũkorwo haha. Andũ maugĩte atĩa? Ndĩ mwagĩrĩru, ndĩ wa gũteo, ndĩ wa kũmenwo, ndĩ wa gũciarĩrwo nja, ndirĩ baba, ndirĩ mami, ndirĩ gwitũ, ndirĩ mũtongu, ndirĩ andũ aitũ, ndirĩ mũthomu. Itũmi ici ciothe rĩ, Ngai witũ no agũteithie ũtukũ wa ũmũthĩ kwanjia gũcioheria and stop seeing them. Tondũ rĩrĩa mũndũ ona ũndũ na nĩngamwĩra Sunday, nĩanjagĩrĩria kuona maũndũ manene. Mũndũ mwetagwo Nathanieli wakomete mũkũyũ-inĩ rĩrĩa etirwo nĩ Jesu Kristo, rĩrĩa amuonire nĩ augire atĩrĩrĩ, augĩte atĩrĩrĩ etwo nĩkĩ kĩngiuma kĩega Nazarethi? No rĩrĩa amuonire augire atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo ngĩambĩra Ndĩmwarĩrie message ya mothe na nĩkĩo njũkĩrire na hinya mũingĩ na mwaki mũingĩ ndeng'ere nĩkũmwĩra atĩrĩrĩ arĩa maremwĩra nĩ mauga atĩrĩrĩ mũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Jehova na ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yake nĩ twamũrathima nĩ twamũrathima nĩ twamũrathima. Hutia maguta na moko maku ũkĩraga mwathani ngirĩria tũnua tũtũ ara mwathani kĩrĩa ũrona ĩra mwathani kĩrĩa ũrona akorwo ndũrĩ kĩndũ ũrona mwĩre ndirĩ kĩndũ ndĩrona akorwo ndũrĩ ũraigua kĩndũ mwĩre ndiraigua akorwo nĩ ũrona mwĩre arona akorwo nĩ arĩa mokaga na cindi ciao kĩgongona-inĩ akorwo nĩ ũguo ũkokĩrĩraga ũkokĩraga Ngai ũndũ. Don't just walk. Don't ndũgatembee tu. Don't just walk. Don't just walk. Just walk speaking. Walk speaking. Walk prophesying. Walk prophesying. Walk speaking blessings. Wacoka gĩtĩ-inĩ ikara thĩ ũinamie ũthiũ ndũkaume nja ti service yathira. Service is still on. Service is still on. Don't just go. Just go back to your seat. Bow your head there. Atĩ ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yake na nĩ twamũrathima nake mũrathimwo-rĩ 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 nĩ ũrĩa ũgoka na rĩĩtwa rĩa Jehova ĩra Ngai nĩ njũkire na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nogetha ũndathime nogetha ũnjĩke wega nogetha ũnyonere mũnyaka nogetha ũnjorere kĩrathimo ũhingũrĩre njĩra. Amwe anyu mauga mekwenda mawĩra manene Ngai wa mawĩra manene nĩ amũtongorie. Amwe anyu mauga mekwenda Ngai amatue ma manager. Amwe mauga mekwenda gũthiĩ mathabarĩ manene angĩ mabũrũri manene angĩ mekwenda itĩ nene angĩ matuĩke ma CEO angĩ maoni companies angĩ maoni wonjoria. Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ we woririe Jeremia ũkuona kĩ na waya mauga kĩrĩa marona. Niĩ nĩ ndĩrona kanitha nene kanitha cia priesthood ikĩingĩha andũ aku makĩhonio andũ aku makĩhonoka andũ aku makĩrathimwo. Nĩ ndĩrona irumi ikĩohoka ndĩrona mĩrimũ ĩkĩohoka ĩkohoka ĩgatiga andũ aku nda iria itagĩaga ciana nĩ ndĩrona cikĩgĩa arĩa matarĩ thayũ nĩ ndĩrona makĩũgĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Arĩa mokaga na seed ciao just pick your seed and start walking again. Ũgĩũkaga na indo ciaku mbere ya Ngai ũkĩhutagia maguta akorwo ndonaga na ihinda rita rĩa mbere just come and talk. God is because of you. Mwĩre nginya moko maku maumagaragia indo ciake Ngai arorũmagĩrĩra moko mau moko macio manyu Ngai aromarũmagĩrĩra. Rũgama na magũrũ maku rĩu. Jehova Ngai witũ ũrĩa ũiguaga mahoya ũrĩa ũcokagia mahoya andũ aya marũngiĩ mbere yaku makainamia mothiũ Jehova meke wega aya maratembea kĩgongona-inĩ marathime Ngai moko mao matikanage cia kũnyita matikanage cia kũheana matikanage cia kũihũrĩrĩria maiguĩre tha Ngai meke wega makĩria monie ũtugi waku monie tha ciaku marũmĩrĩrie thayũ marũmĩrĩrie kũhona marũmĩrĩrie kĩoneki marũmĩrĩrie maciaro ũndũ-inĩ wothe mareka ũndũ-inĩ wothe mareka ũndũ-inĩ ũrĩa marahoya Ngai witũ tũthiĩ twakũhoya tũhũ. Rũgama tu we moko naku igũrũ. Just don't sit. Amen. Jeremiah chapter 1 verse 11. If Joro, you can just do me good. On the screens. Eh? Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũria atĩrĩ, Jeremia, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju ndĩrona rwa mũtĩ ũkũhĩkaga kĩro, kũruta kĩro, o ũcio wĩtagwo mũrothi. Ndĩrenda rĩu arĩa mena company, haha nĩ tũrĩ mũtumia wĩ driving school, nĩ njũĩ nĩ ũrona ũndũ ũrĩa Ngai angĩenda eke guo. Nĩ njũĩ andũ amwe marutaga mawĩra, o amwe auga arenda ngari, admin ndũnagweta, ndinakinya harĩa uma. Active sound and event. Imagine Ngai nĩ araigua. Andũ a mathabu munaona nini? Treasury, si unaweza fanya treasury ana Central Bank. Wow, ndikwenda kũria o mũndũ tondũ mũrĩ inyuothe, no nĩ ngwendaga gũthinĩkĩrĩria andũ nginya arĩa mataiguaga ũndũ manjie kũigua. Nĩ mũndũ nagio nĩ mathĩna ũkathira feelings cia ũndũ wothe. Feelings iria ithiraga no kamena nginya irio, no kamena Nairobi, no kamena UK, no kamena Germany, kũrĩa watihĩirio kamena kamena. Nĩ ngwenda mũgakũra mĩaka ya ũkũrũ mwendete mĩciĩ na mwendete aciari na mwendetwo nĩ ciana na mwendete ciana. Amen. Na mũgakũra ũkũrũ wĩna thayũ. Amen. Rĩu kĩrĩa mũtekuonaga rekei ndĩmwĩre, onai mwĩna thayũ. Amen. Onai mũgĩkũra na thayũ. Amen. Onai ciana cianyu ikĩrĩkia gĩthomo. Amen. Onai cikĩandĩkwo mawĩra. Amen. Mone mũgĩtwo tũcũcũ Amen. na mũgĩtwo tũguka. Amen. Mũrona tũguka tũu. Amen. Gũtirĩ mũndũ wa gũkua premature nyũmba ĩno. Oh, yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ twakũhoya Mwathani. Yes. Kareke tuone maũndũ macio. Amen. I want a good problem. A good problem in this church, that's what I'm calling for. A big problem is tokoro nginya tutirona gwa kũiga itĩ. Eh? That's a good problem. A good problem nĩ kũhatĩkanĩra parking. Oh, yes. We have a big one here. Amen. Amen. Eh, Amen. ko kwaiyũra andũ arĩa marori nĩ arata aitũ no gũtũheaga space Sunday. Ngari ikaiyũra hau na thigari. That's what I want. I told you. I told you. Ndĩ mwanake wa mĩjengo rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ndanguo cia mũthanga ngĩona praise team na ngĩigua ngita kwa Dr. Kapasia. That is the name I have been looking. Bishop ũcio nĩarega kũhurũka. Can I tell you, nderire Ngai nĩ ngenda tu ngakorwo kĩgongona-inĩ ta kĩu indo icio irahũrwo. Amina. God has done it for me. Amina. Oh, yes. Hallelujah. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ Sunday school senior, ũrĩa mũndũ anenehaga gĩ Sunday school kĩhĩ kĩnene, agĩũka mũthuri wetagwo mũrĩithi mwega aumĩte Nairobi agĩũka na gwitũ, twarĩ kanitha wa Full Gospel. Ngĩona ngari yetagwo Mazda, ndionete kĩndũ ta kĩu mbere ĩyo, tondũ gwitũ ngari ngwĩciria yarĩ ĩmwe matukũ maitũ mothe ĩrĩa tuonete yarĩ note kaboki something, tũkari tũtũ twarĩ tũine mũgũ, ndirikana twetagwo ndũĩ. Andũ marumanaga magetaraga ngari icio ciũra. But ndona Mazda when I went home, ndari ũhoro wa Mazda, o ũmwe tũciaranĩirwo nake anjĩtire rĩtwa rĩu ta mwaka mũgima. Ndiũĩ kana minaga ũguo no nĩ kũhũthia na kũrigwo nĩ kĩĩ, nginya anjĩtaraga ngĩhĩtũka kanjĩra, we Mazda, Ngai, ngarigwo nĩ kĩĩ Mazda, Ngai, Mazda, Mazda. I kept talking about that Mazda. Ndathi cukuru ngandĩka Mazda. Onakorwo gũtiakinyĩrĩire hĩndĩ ĩyo rĩ, kwaria ma biũ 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 rĩ, I have owned more than 4 Mazdas in my life. Amen. Ndoka Nairobi gũgĩkorwo ngari ya mũthuri twatũnganire nake wetagwo Gacui wa Keng'e, ndĩna gũkũ gĩtarũ, akĩngua na ngari yetagwo Hyundai Elantra 1.5 GLS. Angua tũgĩthiĩ kũndũ twahunjagia tũgĩcoka, ndarora harĩa njigire agĩthima ngacokera kiugo kĩu Hyundai Elantra 1.5 GLS. Ndaugire ũguo mĩaka ta 15. Ngai nĩandeithirie ngĩgĩa na Hyundai, ngĩgĩa na Daewoo na ngĩgĩa Elantra maita matatũ. What I mentioned with my mouth. Ngĩkinya handũ mũthuri ũmwe tu agĩtũtindĩka ngoro mũno. Ndakorwo na ngari icio bane cia Korea, na hĩndĩ ĩyo nĩ mwana wao Na ndĩmũra ndathiga ngari ya mbere mũcimamia njĩrire nĩ mũcio nĩ mũgũnda ndĩrenda wendio. Ngari ĩno ingĩgũthithia kana ĩgwe no tũtahirwo. Ndĩtĩkagia nĩ yakwa. But nĩ ndonaga, nĩ ndonaga. Mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, eraga mũthuri ũngĩ mũrata wakwa aharũkĩtie kĩara haha, itonga iharũkagio ũguo. Arerĩra mũndũ ũcio na thimũ atĩ atĩ nĩ ũroka na ne thimũ-inĩ gũkũ kũngĩ gũkĩhutahutagia haha rĩu umĩte nakũ? Na gakamwĩra na taũni. Wĩna ngari kana matakaya? Hi, mũthuri ũcio akĩrigwo ngari na matakaya. Akĩmwĩra ndĩna ngari ĩna namba cigana? Ici ithathatũ kana nĩ mũgwanja? Nĩ ĩno AX mũico ĩrĩa ya mũico biũ ĩkĩtuĩka mũgwanja, cia tene ciarĩ ithathatũ. Hĩ, akinya kwa mũthuri ũcio rĩ, akuhĩrĩria gate-inĩ estate akĩmũria, na rĩu rĩ, nĩgũkinya ndĩrakinya wa ngũingĩra atĩa gwaku? Akĩmwĩra, wona wahingũrĩrwo nĩ athigari acio rĩ, waingĩra ngĩti thĩiniĩ rĩ, thiũrũrũkia maitho, thiũrũrũkia maitho mĩcira ĩ kũu, mũcira ũgũgũkenia rĩ, ũka nĩ kũu Ngai. Na noguo kwarĩ, mũthuri mũrata wakwa auma thiũrũrũkia maitho, kũrĩa onire kwega nĩkuo amũkorire. Ũguo mũthuri nĩ aramenya, no nĩ maũndũ mangĩkũritũhĩra we. Akinya akĩrora ngari yake akĩmwĩra, he, ngari nĩ yakũrehe rĩu nĩ ũkiuma na mũnyaka tondũ ngari ti njega. Ona niĩ nĩ ndatiganire na ngari mĩaka yakwa, ndingĩthiĩ na ngari, ndingĩenda gũkua na ndingĩenda gũthũkio mahĩndĩ nĩ ngari, nyendaga matakaya. Rĩu matakaya ĩno nĩ ya mirioni 27, ti ta ngari nĩ gũkũraga. Ona wĩna Ngai mũnene wakinya ho ũtakuĩte, ngari nĩ ciũragaga andũ, nĩ aingĩ mũno makuĩte, mũndũ ndarama matakaya. He, mũndũ ũrĩa tu agĩtũritũhĩra we, no tũraritũhĩrwo mohoro maya. Tũkĩnjia gũtigithania ngari na matakaya. Warora harĩa nja nĩ ũkuona andũ aigana mena ngari. Na ngari nĩ ũragaga mũndũ. Ngari ti njega. Nĩ ithũkagia andũ mathuri mahĩndĩ. Na nĩ irehagĩra andũ ngari ti njega. Chairman Mwati akorwo gũkĩte na ngari, ngari ti njega. Mũndũ ndarama matakaya. Ndiamenya matiganu na ngari na matakaya. Agĩcoka akiuga tondũ nĩ athuri arĩa magĩraga ciana cia thukuru cia university irĩ ya nini makamatwara maũndũ-inĩ ma gũkenia athuri moru. Akiuga rĩu ngari ĩno ingĩthiĩ harĩa Nairobi University njoe kana kaikara haha tondũ ngari ĩyo ĩna lumbar support, mahĩndĩ nĩ manyitĩrĩre na haha. Ingĩgĩkĩrĩrwo karugarĩ kanini na rwĩmbo kuma Nairobi University tũgĩkinya Ngara kagĩrĩirwo gũkorwo toro. Tũngĩkinya KU gatakomete nĩ kandawa. You see, some languages are intimidating. No ndeke ndĩmwĩre, nĩ wega kũiguaga maũndũ. Arĩa mena ngari haha, Ngai aramũhe matakaya. Ngai aramũhe kĩ? Mũtuge wega. Ndĩrauga praise team mũkage na matakaya. Na arĩa me magũrũ magĩe ngari na itikamorage kũringana na mũthuri ũcio, no Ngai aramũhe na matakaya. Amen. Ndamenya ũhoro ũcio, ngĩanjia gwĩciria ũhoro wa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ matharaũ. Nĩ mũrĩ ũguo? Thĩ ĩno nĩ ĩrĩ kĩnyũrũranio. Na kĩa Penina gĩathirire bata kĩrĩa ũrĩa nyũrũragia aciara. We nawe nyũrũri iria ũnyũrũrĩtio nacio. Nginya ũgakinya handũ ũkerwo atĩ ũrũgame na andũ nĩ maraingĩra. Can I tell you the truth? By the way, niĩ njaragia na inyuĩ mweri rita rĩmwe haha. Hau hangĩ nĩ magecana nginya mwĩ wĩra. Rĩrĩa ndagĩa ithenya mũkarekaga ndĩmũhe ũhoro wa kũmũtũria. You will always remember me for this. Gũkĩrio gĩtĩ-inĩ nĩ matharaũ. Mwaka ũyũ Ngai egũkũhe riri Amina. wa gũtũma ũikaragĩre itĩ. Amina. Na kumagario nĩ aca. Oh yes. Twetĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge Thĩka hĩndĩ ĩmwe, event yarĩ hama-inĩ ya andũ ta ngiri ikũmi. Ithuĩ harĩa ndarĩ ngari yakwa yanjigĩire, ndakorire nĩho mũgeka ũrehetwo. Harĩa ngari ĩrarũgama nĩ haha. Ũrakinya mũgeka, kwarĩ ushers airĩtu athaka mũno mahana andũ a ndege. Nĩo marakumagaria nginya gĩtĩ-inĩ, waikara thĩ magacokera ũngĩ. Ngĩcoka ngĩrora mwena wakwa wa irathĩro, nĩ harĩa andũ arĩa mataratĩĩka magereire. Hatirĩ kĩndũ thĩ, hatirĩ aca. Arĩa me hau nĩ bouncer nĩ ũndũ wa gũkũmwo ingĩra we, we hehera. Ikara thĩ rĩu. Yakwĩrwo we coka ũguo. Ta imagine we wĩ hau ndũthiĩ. Kwanja na guoko we. We nĩwe ndĩrerwo ũthonge ndũthonge we. Tondũ nĩkĩo ũrehire gũkũ. Ndũthiĩ athire ũcio kana ume. Imagine. Atĩ we ũikaire mwena ũrĩa nĩ wa numano na thogothano. Na we haha ũrĩ mani waingĩrio nĩ andũ ta wĩ mũrwaru. Tũgĩthiĩ o hĩndĩ ĩmwe mathiko ngĩkora mũndũ matwaragia ũhoro wa domestic animals na icio ingĩ cia nja ciĩtagwo kĩ? Eh? Wild animals. Ngĩkorwo na ngari nĩguo ciahanire kwĩ domestic cars na kwĩ wild cars. Tũgĩthiĩ kũndũ kwarĩ event mathiko kũndũ kũnene gũkũ Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Samine, ah, sorry, nene nene e mbere yakwa na ngari yake na niĩ ndĩ thutha na matakaya twĩkora AP na security ĩrĩa ĩ gĩthaka ĩrĩa ĩrabanga ngari iria iraingĩra mũciĩ domestic cars na wild cikonio handũ hega thaka mĩtĩ-inĩ nene twaiguire erwo we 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 mũkũrinũ ingĩra ũguo ingĩra ũguo we wa gĩthomo cianyu irathi harĩa kũhana tara kuga atĩ ata tuko na huyu akĩrwo mũthigari wa AP tusisumbuane ingisha yani tonire agĩtonyio kahinga ta ng'ombe gathaka-inĩ tukirora hena ingĩ ta magana mana harĩ ĩngĩ ya mũndũ ngita tinda ngĩgweta ĩ yarĩ o hau yarĩ o hau gĩtinda ngĩgweta tondũ ndikwenda mbara no atindĩkwo ũguo ĩgĩtindĩkwo oro hau niĩ noguo no ĩkũrekwo ngĩona ndereba wekwa ekwo ũguo tũraumagario nginya nja mũciĩ haca nja biũ nĩho ngari ĩrĩ no he ingĩ ci gĩthaka mũndũ ũrĩa twarĩ nake na tumire gũkũ nake na nĩ mũkũrinũ tũcoka kũmuna harĩa acomoka nĩ ta kilomita ĩmwe anogete ũguo ngari ĩ gĩthaka ndahoya atĩrĩrĩ mũtireke tũhoe tu githĩ mũtiũĩ ndĩ mũrũ wa Dorokasi mũndũ woĩ mĩnyamaro inyuĩ mũroheranio na nyamũ cia gĩthaka gĩkeno kĩanyu ti kĩa mũtitũ na tondũ maũndũ mau nĩ ma riri ũrĩa Ngai aigagĩrĩra andũ aromũigĩrĩra riri ona inyuĩ. Ngai wakwa ndikũhunjĩria andũ aya mena thĩna mwathani matongie mwaka ũyũ mahe ngari igwĩtĩkĩrĩka mahe ciana irĩendagwo nĩ gĩthomo mahe atumia na athuri mekũmatĩĩa mahe irĩma irĩ magetha irĩma rĩna magetha mawĩra mena maciaro. Now let me speak tondũ ndũrĩtio nĩ kwaria. Sunday ĩyo ĩrathirire ndamwĩrire ũũ ibuku rĩa Job 22 verse 28 yaugire atĩrĩrĩ you shall decree a thing and it shall be established. Established. You shall decree a thing and it shall be established. Now can you decree? Yes. Nĩ andũ aigana a matakaya nĩ andũ aigana a ngari iria cinũkaga mĩciĩ nĩ aigana gũkenererwo makinya mũciĩ magetwo nĩ hĩndĩ kũranjio mbĩ mũtige handũ mũtaririkana. Pastor Mofea nĩ MC na nĩ ndarĩ mũkũrũ wao wĩra-inĩ ũcio othe nginya Asa na nginya Ngaroia aya othe no ndatigĩire wĩra ũcio nĩ mũhe MC kwa Pastor Mofea no auge haha nĩ marĩ maũndũ mangĩ mamathĩnagia mũno makoneka tarĩ ũru tondũ ta rĩu andũ aya rekei ndĩmwĩre mũndũ atarĩ kĩndũ nĩ akinyaga tene mũno igongona-inĩ. Imagine thĩna poverty ĩtũmaga nginya ũtuĩke obedient. Poverty can make you look obedient. Makinyaga tene makorwo makinyĩte na andũ arĩa mena ngari itarĩ njega makoragwo kũu no he mũkĩre ndanona ona hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ MC ngari yaingĩra ũguo kwanja hĩndĩ ĩyo Range Rover citiakĩrĩ andũ aingĩ ciarĩ andũ anini ti ta rĩu andũ Ngai nĩamarathimire waingĩra ũguo ũkaigua MC auga rĩu nĩngũmũria mũhorere na arĩa mwa nyũmba mume na arĩa me thutha mũcoke tondũ andũ nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gũkinya nĩ ĩmwe ngari ĩmwe ngari ĩmwe tu ĩmwe rĩu andũ ũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai gũtiuma andũ tiguo Pastor Mofea rĩu nĩ tũkwanjia tondũ andũ nĩ manjia we Ngai arotũma wonagwo wakinya. Amen. Na ndĩrahoya ũguo prophetically. Amen. Ngai amũtũme nginya inyuĩ praise team. Amen. Inyuothe mwakinya gũkamenyaga kwĩ maguta ma Ngai gũkamenyaga kwĩ maguta ma Ngai. Amen. Hallelujah. Niĩ nĩ ngwenda andũ ndĩrona makĩona kũrĩa magathiĩ. Can you see it? Oh, yes. Let me tell you something else. Ithuĩ na senator nĩ ndamwĩrire there was a time we stayed without having me earning anything at home. I was not ndiarĩ na ũndũ ndahotaga gwĩka by then. Sikujua how God wanted to use me, where God wanted to take me. And when I came to job, ndamenya mũtumia ũcio nĩ aheana mbeca cia mũhuko wake mwaka mũgima nginya e pregnantiasis. Nĩ pregnantiasis no ũndũ mũna maũndũ ma magũrũ metagwo elephant ona korwo kũrĩ pregnant nĩ pregnant of pregnantiasis sawa ũkũrĩ andũ athomu mũno. Can you imagine mũtumia mũritũ no nĩ ũrathi wĩra because I could not earn anything. I had some nĩ ndĩmwĩra inyuĩ nĩ ndamenete Ngai na ngamena kanitha and I was feeling normal, but God spoke to me. Ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ ũyũ, time nĩ yakinya ya kũheo mwana ũrĩa mũĩ Alvin, na gũtirĩ mbeca na ũrĩa ũrutaga wĩra nĩwe ũrathiĩ kũheo. Ndeciririe nĩ kũ ingĩruta mbia, ngĩkora mũndũ wĩtagwo Mũhĩko Nebster ũrĩa twĩrĩga gũthikana inya mwanyu haha rĩu nĩ ahurũkĩte mena mũtumia wake. Ngĩmũkora ngĩmwĩra produce me, only produce 2 kaseti ĩmwe, hunjie ngũtige nĩ mahunjio wendie ũndĩhe mangĩ mũtirĩ mwaigua inyuĩ. Ta imagine ngĩthiĩ studio ngĩhunjia 60 minutes na no wangombarire andũ akuga amen andũ 10 nĩ nginya we mwene arĩ hau na wona ndũraigua amen gũtirĩ mũcara. Ĩkwanja amwe kwanja wetagwo Mjora ndarĩ mũhonoku mamagambaga ĩyo studio ndaragia ũhoro wa mĩciĩ na makuga amen kĩgia akarĩha na makarĩ mũhĩko akarĩha gwa kĩgia. Twauma hau nja ngĩmũnengera indo ciake akĩne ngiri 20. I sold a production of 20,000. No menye nĩ niĩ niĩ anything that I have ever produced ndĩrĩ yagwo niĩ ndahunjia even hĩndĩ ĩyo production. I never failed in that. When he paid me 20,000, can I tell you for what? Ciarĩ cia kũgĩra mũciairĩ na mwana wake thibitarĩ. I sold my sermon. Can you imagine? I sold my sermon. When I, you know, ndĩmwĩra maũndũ maingĩ gakinya. God spoke to me through kĩgia hunjĩtie kũndũ akanjĩra ũkohunjia ũguo we twendie kesi kaseti ĩyo. Ngĩmũria yenderio ũ hunjĩtie makaigana nĩkĩ ndona kũu kĩnjĩra gĩkĩ ũguo ĩ hunjia ũnyenderie. Ngamwĩra ndirĩ kĩndũ ingĩkwenderia ithe Esther nĩ kũningĩrĩria aningĩrĩirie kũndĩha. And he paid me a lot of money ndagĩka ĩyo 90,000 Kenya shillings na nĩ gũthaitha. Then rĩu ndĩroka na mũhĩko 20,000 kĩhunjio ngĩendire ngiri igana rĩa 50 kana sermon ĩyo no ndĩna mũciairĩ wodi na mwana na no nginya maume no ũrĩa ũthũkũmaga nĩwe wĩkuo rĩu. Ndendirie 20,000 arĩ o thibitarĩ. Ngĩthiĩ ngĩkora Pastor Lucy mamu wa Kanyari, Prophet Kanyari, ngĩmwĩra mathe ũhe ngari ngĩre mũciairĩ akĩnengera ngari ona no korwo matiũĩ mainũkirwo nĩ ngari ya Kanyari ngari matiũĩ no nĩ mũrata wake, nĩ mũrata wa Prophet Kanyari mũno, they are good friends na ona niĩ amwe arĩa ndakĩthondeka marĩ anini. But I took my wife home na mwana on that kind of a journey and headache. Listen to me. I asked one thing to God. Ngai, mũtumia ũyũ nĩ arĩkia kũheo mwana rĩ, agacoka still athũkũmage akarehe kũrĩa araruta wĩra thibitarĩ. Number 2, nĩ tondũ nĩoneka no atũrani kĩmũciĩ rĩ, nĩ atĩ ũngĩ angĩka. Nganjia kuona tũthendi ngĩmwĩra rĩu uma kũu andĩkĩtwo anjĩrĩria wĩra waku, ngĩhingũra laboratory yake. Rĩu ndamuonaga ahĩtũkĩire harĩa ndutaga wĩra na kabuti ka white ũrĩa mandagĩtarĩ mekĩraga athiĩte ũũ, na tondũ ndahiũhaga na nĩ kĩ kwao nĩ mathĩna ma kĩmũciĩ mau, nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ macio. Ngakĩona agĩtũka hakiri ciakwa ikanjĩra mũtumia ũyũ no agathiĩ nĩ akauma gũkũ. And one day, let me tell you, God spoke to me to do something. Na mũthikĩrĩria ha prophetically kaũndũ karĩ kanini mũno. I had no money, I had no coin in my pocket. Ngĩkora Kenya nĩ kwanjia kũrutwo VCD na andũ maraduplicate na computer. Mũthenya ũmwe nĩ CD 5. One day ngĩũria mũndũ wĩtagwo Kamau nĩkũ tũngĩona nyamũ ta ĩno, akĩnjĩra oka tũkũgũra nyamũ ici tũnyitithanie bra bra bra. Kwa mũnyaka harĩa twathiaga tũgĩkora macini ĩyo mũndũ importete na ndarĩ guo atwaraga ndoye kwenderia ũ, akĩmĩendia 120,000 na ũrĩa ũrenderio ũguo nĩ niĩ mbere na nyunjurĩ mwena na mwena kũgũrũ na igũrũ ndarĩ na ciringi 700 only na maiganĩte nyama ya mũthenya ũcio. Ngĩkora mũthuri wahurũkire nĩ mwathani nĩ mwambĩrĩria nĩ watũteithirie gũsponsor tũgĩaka kanitha tũkĩgũra tũkĩambia kanitha ona twaheire itĩ cia mũkawa. Ndamwĩra ũrĩa ndĩrenda, anjĩrire nĩ ndakũhe thiĩ na mbeca icio ona ndũkandehere thutha wa wiki, ndakũhe mweri ũmwe ũndehere. I went and bought that machine. Ngĩkora tũnyũmba twarĩ handũ tũhana tũkioski, ngĩiga macini na tũkĩanjia kũduplicate. Andũ metagwo Elijah Miller magĩtũrehera CD yao, ngĩreherwo ĩngĩ ya mũhĩko. One day, one at 1K, one day the shop had a profit of 20,000 in a day. One day, third day, wiki ĩmwe senator nĩ ahingĩte laboratory na akehera medicine-inĩ nginya agu na agu, agĩũka kũmanenjaga nduka. Ndagĩtarĩ rĩu e nduka-inĩ na ndamenyerete gũikara na rĩo na hanini, hau nĩho rĩtwa rĩaumire gwĩtwo mama, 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 hakuwa anajua mambo. And after 1 week nĩ ndarĩ na, another week nĩ kwarĩ na employee about 6 arĩa twandĩkĩte, and one of them atwaraga mbeca bengi thaa inya cia ira ũtukũ na thaa 9 agatwara ingĩ. Within like 1 month ndarĩ mwĩte Equity Kimathi Street, ndarĩrie nĩ cia kĩ, nĩkĩ twendagia, nĩkĩ tũrendia. Na nĩ wega ũguo mũraigua nĩgetha mũtikanyone na ngari mũgeciria nĩ mũhothi wanyu. Mabata makwa me beyond mũhothi, mũtingĩmĩitĩka, maũndũ makwa matingĩhandwo nĩ mũhothi. Mũikarage mũrelaxĩte. When people are not you are giving or you are making pastors rich, you are not making me. You are making me rich as you are making rich. Tondũ nĩ hitho ĩmwe ya kũhingũrĩra thimũ ciaku. But no one, ndĩramũhe rũgano rũu mũmenye, ti andũ othe a Ngai makoragwo mena muoroto wa kũiya andũ. Some we have made business. Let me tell you, within no time, within no time, na ndaingĩrĩte nduka-inĩ ngagũra Mitsubishi RVR njerũ ĩna maratathi. Within 2 months, mũndũ witũ, gwitũ kwarĩ TV ĩhana ta mũndũ ũinamĩrĩire ũũ nĩ iguku rĩrĩa rĩna thutha. Kweheria iguku rĩu, ndatainũkire na TV. You know, things started changing, changing, changing abruptly, changing and up to date. Rĩrĩa Ngai andeithirie mũno, ministry wise, going abroad, coming back, Ngai agĩtũma. Then mama, Ngai akĩmũtonyia biacara-inĩ. Ona ũmũthĩ ingĩmwĩra acoke medicine, ndangĩcoka. I have given you that testimony. No ko kwĩna thirĩ mũtumia akuete mũkĩrĩa. No ko he handũ wĩrĩte mwarimũ ngirĩrĩria tu wiki ĩno, mwana nĩ agacoka. Ũyũ ũramũhunjĩria nĩkuo ndagerera. Athuri aya meha no korwo ndũraheo irio nĩ mũtumia waku, na korwo nĩ mũrĩmũ waheo korwo ndũngiuga. Nĩ kũrĩ kwahotekeka ũguo? Ĩĩ, kwana ũngĩka. Mũtumia waku? Ĩĩ. Hey, e gũkũ? Nĩ, ehe. Ngwendaga korwo kuo tũmũhũrĩre ũyũ. E gũkũ? Where is it? It is where? You see that mama back there? Kaĩ mũtangĩmũ appreciate wega. Ati ũrĩa, and this man I always tell you is a member of clergy. Nĩ ũrĩte harĩa, you eating. Yeah? You have eaten it. Imagine. Kũrĩa, kũrĩa. Gathuri gaka gatirĩte onake. Harĩa ndauge. Nĩwe mũrĩiuga. Nĩndĩte ciake. Nyina wa bishop nĩguo? Hey, hey. Aico akarĩte nginya nona tarĩ wendete kĩndũ kũrĩa. No nginya ngũrie ume kura. Nĩ ũkũnyua Brufen? Mũno, mũno, mũno kwanja. Atĩ nĩ arĩte mũno. Karĩ athuri othe. Can we appreciate these women? Can we? Can we do better? Atumia manarĩo kwao. Na niĩ ngũgĩconokaga ngiuga ũguo ngona tarĩ o niĩ ngũgĩkua ũru. So it happens. Haya, reke rĩu tũrie kĩũndũ kĩa mũico biũ. No we haha na ndarĩ arĩa kĩndũ mũkethete. Tigai kuoya moko nĩ njĩra ya kũhũra atumia ĩyo, tũtigane namo. Tondũ no hakorwo harũgama andũ tana. Let me tell you. Ngai ũcio ũgarũranagia maũndũ mau toguo ndamwĩra, because I watch things changing, things changing, things changing nginya rĩrĩa ũhoro wa production wathirire, Ngai agĩtũtwara mwena ũngĩ. And we are pursuing, we are pursuing, we are running, we are doing things, and I tell you sincerely, Ngai witũ aromũrathimĩra inyuĩ na kĩrĩa kĩngĩ mũkwenda. Amen. I wanna say, what are you seeing? Atumia nĩ mendagwo mũno matarĩ kĩndũ. No nyende mũndũ wĩ mũtumia haha, if you have a wife, na no wende mũtumia ũcio arathimwo we waku tu. Okay, igai moko mau athuri wega. Sometimes igai wega igũrũ. Rĩmwe athuri nĩ marakaraga kona mũtumia tagĩa kĩndũ tekũra tegũthũka. Moko maya athuri moete igũrũ. Twarathima atumia arĩa me gũkũ. Athuri rũgamai kwanza arĩ inyuĩ kindly. Let's speak blessings to these women. Ndauga ũguo tondũ ndĩ ũmwe wao. Niĩ nderetwo nĩ mami nĩ mũtumia, ngaikario nĩ mũtumia, ngahĩũirwo nĩ mũtumia, nginya ngakinya haha. By the way, ona thaa ici niĩ ndirutaga wĩra tiga kũhunjia na kũhang'ahang'a ũguo. Ũrĩa ũrutaga wĩra nĩ ũyũ. Bado mimi bado nakula kwa mama, eh? Atĩ ndĩna? Ah, nĩ wandirikania. Nao arauga tũmũmũhoere Ngai amũhe ona baĩ kambuni nĩ ngari ndĩ ithano. I don't know. But all wazee, mpaka wewe uko kwa mlango, weka mikono juu, tunabariki wa mama. Mutigetabũrũkie moko manyu igũrũ na muge amen athuri. Ngai witũ arorathima atumia. Amen. Arĩa me nyũmba ĩno. Amen. Aya matũciarĩire. Amen. Aya matũmaga twĩtwo baba. Aya matũmaga tũheo gĩtĩo. Amen. Aya matũmaga twĩtwo maithe. Amen. Aya matũmĩte Ngai witũ tũheo gĩtĩo. Onao marathime. Amen. Rathima mawĩra mao. Amen. Na mũtumia wothe wĩ nyũmba ĩno, ona mũirĩtu wĩ nyũmba ĩno, maumagara mona indo nyingĩ cia kũinũkia kwao, ona kũrĩa makagĩa, ona kũrora aciari ao, ona aciari aitũ, ona ciana ciao. Ngai witũ nĩwetĩkĩririe athuri gũtambũrũkagia moko makarathimana. Nĩkĩo twarathima atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mũtikiuge atumia amen. Mũtikiuge amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. We started by blessing. We started by blessing. Na tũrũgama na atungatĩri tũtigire kũrathimwo rĩ, nĩ ũcio ũkĩte na rĩtwa rĩa Jehova ũcio na ithuĩ rĩ nĩ twamũrathima. Atumia nĩ twamũrathima. Na nĩ mũbishop wanyu niĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ wanyu nĩ twamũrathima. Nyũmba ĩno ndĩkanaingĩre mũtumia mũthĩni kana mũtumia mũhũtu, mũtumia ũrarĩire kana akararĩria ciana kana akararĩria mũthuri. Ũtonga wa thahabu ũrĩa wethagwo nĩ atumia ngatha, Ngai aromũhingũrĩra. Amũkĩrai atumia, ugai amen in Jesus name. Ugai amen. Are you happy today? Kũrathimwo nũ? Kũrathimwo nũ? We wĩ kũrathimwo. We ũkĩte na rĩtwa rĩao. Nake Ngai akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũmũrathime. Ko tangĩrathima next to you, ũcio wĩ mwena waku. Oya ndagĩka ĩmwe tu, even 1 minute. Rathima mũndũ. Just a blessing. Ti kũgeithia, ndinauga mũgeithie. A blessing. Na warĩrie mũndũ ũcio irathimo. Mwerekerie rũrĩmĩ rwaku na mũgambo. Mwĩre Ngai arotũma, Ngai arokũgacĩrithia, Ngai arotũma ũgĩe riri na kĩrathimo, Ngai arokũhe mĩri, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. We tũrigainie kũrathimwo rĩ nĩwe we ũkire na rĩtwa rĩa Jehova, kũrĩa umĩte, kũrĩa ũhoteire, kũrĩa ũconokeire, Ngai aroeheria thoni icio. Ugai amen. Give a clap properly. Nĩngwenda mũndũ wa kamera agerie kũmũrĩka kĩrĩa ndĩrenda muone, na nĩ ndakena mũno. January, we have started very good 3 Januaries, 3 good weeks of Januaries. Is this a great week? Nĩ mũiguĩte? Mumesikia? Ndĩrenda kũmuonia kĩndũ haha kidogo tu. Njoki sunguka katũthiĩ nawe. Oka kuja tu. Hena kamera ĩrarora ũrĩa ndĩreka hihi. I want the camera to see me. Look here. Nĩkĩ ũrona haha? Kai microphone gũtirĩ nenge kana nĩ admin kana nĩ ushers arĩa makoragwo haha. By the way, anga ndikoragwo na ushers rĩu. Admin, eko admin. Just allow somebody to be ushering me here. This quick quick. Sisi ni wazee. Tutasumbuka. Rora kanyamũ kau kana nĩ kararia. Sawa, we kama hali karibu, we ni msomi lakini mkae kama mnaangalianga hii mienendo. Ndakũria nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrona? Eh? Nĩ mwatũka. Nĩ mũramũigua? Hebu weka umfu. Nĩ tiles yatũkĩte. Nĩ tiles Igatũka. Nĩ tũthiĩ. Ĩno nĩ ĩmwe, nĩ igĩrĩ ĩno kana nĩ ĩmwe? Nĩ ĩmwe. Inyuĩ nĩ mũrona? Ici nĩ tiles cigana? No nĩ mũrona haha kĩambĩrĩria gĩa kĩ? Kĩa mwatũka, eh? Ta rora nĩ ũndũ wa gwatũka kwayo rĩ, nĩ ĩno ĩhana atĩa? Nĩ njetũku. Ehe, na ndona no gwatũka ĩthiĩte kũrĩ rĩkũ? Ĩgetũka. Neno nĩ ũndũ wa gwatũka ĩgatũra rĩkũ? Ĩgetũra ĩyo ĩngĩ. Tũtigĩthiĩ ũguo. Ehe. Ehe. Ciũkĩte cietũkĩte. Igetũka. Igetũka. Igoka biũ. Igoka biũ. Igoka. Nginya haha. Okay, rũgamĩra hau. Look at me. Can you imagine gathĩna Monique kambĩrĩirie haha no ta rora harĩa karĩ. Am I teaching you? This is what you call philosophy. Wiki ndũrathoma harau. Unasoma kitu? Magi, unasoma hapa? Pastor nĩ ũrona? Davasi pastor. Can you see? Nĩkĩ gĩkĩ? Na wanjĩtia? Gĩtũmi gĩa tũmenye nĩ mwanji harĩa wanjĩtie rĩ. I mean harĩa ũrĩkĩire ona nĩ ithuĩ twĩ opposite ũkanjokia haha. Sonko. Haha nĩho haceka. No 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 twambe tũthome, twambe tũcoke ndũkamakie arigwo me mĩtangĩko. Kamwatũka gaka rĩ, gaka na harĩa tuonire rĩ. Ehe, one haha ũkarutirie rĩ. Nĩko gaceke kana nĩ harĩa? Ehe, ta thiĩ ũrĩa gacekehete. Na ũthiĩ ũkĩaragia. Go speaking. Gathiĩte gacekehete. Gaceke. Kuma haha gakarama, ũgathiĩ waramĩte, ũkarama, ũkarama, ũkarama nginya haha wambĩrĩirie nĩ mwariĩ. Ta thikĩrĩriai. Ganjĩtie ge gaceke. Ka weakness karĩ gaceke. Gathĩna karĩ gaceke. Tũrĩa tũndeto twa gũkũraga ngoro twarĩ tũnini. Gũthinĩkanio kwarĩ gũceke. Gũkũmwo kwarĩ gũceke. Gwĩciria makĩria ma level yaku kwarĩ gũceke. No ta rora. Gũthiĩ gũkĩgwatania kuma wana-inĩ, ũthuri-inĩ, ũyuthi-inĩ, kanitha-inĩ, itũra, biacara-inĩ, mũtumia-inĩ, ciana-inĩ, mũthuri-inĩ, ke finally nĩ mwatũka mũnene atĩ haha camani no nginya mũrĩcenjia tairo ĩno. No ndĩngĩcendekea rĩmwe rarĩ nĩ kawĩra we. Ona mbai mũtigana ko twĩna mathĩna maingĩ, twambe tũcokie ciana thukuru. Now, Njoki Sonko, mwatũka ũyũ rĩ, githĩ ndũroneka he harĩa wambirie? Ici ingĩ ciothe githĩ ti kũgwatio? Ta imagine wĩ mũndebora wĩ wiki wĩna ngoma, no ũtambie ũndebora-inĩ ngoma icio nginya harĩa. Nĩ mũndũ ũmwe wĩna ngoma njatũku, ngoma ya mwatũka, no ĩmwatũre nginya kanitha atũthũkĩrie. Kora mũndũ e mũciĩ nĩ kiugo nderirwo. Nĩ nderirwo nĩ ciarĩndĩ, nĩ nderirwo mũtumia wa bishofu, nĩ nderirwo kana mũtumia wao. Ona angĩ mũtuonaga tũgĩcera nao, tũgĩikarania nao rĩmwe mũkona tũtirĩ nao. Ndũgecirie nĩ kĩĩ gĩkoragwo kuo no mĩatũka, nĩ mipasuko pasuko. Mipasuko pasuko. Na ũtongoria wĩ mathĩna maingĩ mũno. Kũrĩ andũ angĩ no nginya mehere. Na angĩ maregera nĩo mũrona makĩingatwo. Tondũ hagĩire o kathĩna kanini tu, mũndũ ũcio magatuĩka ũrĩa mũnene matirahotana. No nginya itinga rĩrĩtũmwo ũtukũ rĩrũnde nyũmba. Eh? Tongoria wĩ mathĩna. He kamũndũ kamwe ĩ, karorire mũrũ wa nyina ũguo akĩmwĩra we akorwo nĩ watigĩrwo thamaki rĩ, mũhiki ũyũ ũrarĩ wa baba nengerai. Akĩoneka tarĩ wega tondũ ũragĩtia, we ũraneirwo gĩtĩ kĩa baba. Ĩ mũhiki ũyũ wake ndũne. Suleiman nĩ amenyire ũndũ ũmwe, mũndũ etia mũkaguo rĩ, arũmĩrĩire ũthamaki. Gĩtĩ kĩrĩa mwona njikarire kĩ mathĩna maingĩ mũno. Kũrĩ tũriganagia no metereire njũkĩre maikarĩre. Na ngama kenda thire ndigacoke magambe. Na ndangĩgamba nginya ngũkũ ciake cia gũkĩre. Ngũkũ ya gwake ndangĩũkĩria. Nimeyapitia. Ono haikaire. Nĩ kũndũ andũ mangĩenda gũtũma kandi icio hiki. Nĩgetha maikarage hau. Ngai nĩ atũgitagĩra maũndũ mangĩ me thithi gũkĩra poison. Ona kwaga kũragwo no Ngai. Na tiwe ndĩrera tondũ ndakũrora ũkona tarĩ we ndĩrera. Njoki. Thank you. Mwatũka ũyũ rĩ, no watũrwo gwaku nĩ mũndũ. Ndĩrenda mũthome haha, kĩongo gĩaku no gĩa tamaa. Tamaa yaku no ĩgwatũre ũũ. Tamaa tu. Unaweza kimbia andũ angĩ ũthamaki no nene no mangĩatigĩirwo. Nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũmwe ateng'erere mangũ ma Naamani? Nĩkĩ? Na nĩamenya biũ Ũyũ ũramũtigĩra nĩ Elisha, kĩu areka atigĩrwo nĩ Elija. Agĩeterera nginya Elija agĩthiĩ. Nawe nĩwe Gehazi wĩ haha, handũ weterere. Unaruka bara, unaruka huku, unaruka kona, enda huku, unarudi huku na wengine watu wengine hawezi subua haraka. Hawezi subua haraka. Sisi ni watu wa hurubaru. Watu wa hurubaru. Maisha kirima kia hinya. Ikanirona yuthi. Kana yuthi. Tajitira madam ucio wi hau mwico biũ. Mũrata wakwa etagwo Wambũi, my friend. Oro mũtumia mũrata, sorry, nĩ mũirĩtu mũrata wakwa na ngĩenda mũtumia no ngagũtua nitafunganisha hiyo, nitakubariki. Mamu wao nĩ mũrata wakwa mũno. Twakoragwo kĩama na mamu wao. I didn't just meet her in church. Nyina nĩ mũrata wakwa, tunakuanga chama hivi na yeye. Tajira atĩrĩrĩ, tarora yuthi. Gathĩna gaka haha. Gathiĩte nginya kũ? Inyuĩ mũikaraga haha mbere rĩ, mũrĩ mwaigua taro ici cigĩatũka? Did you hear anything crack? Makoma mangĩ marutaga wĩra, you cannot know. Ona ũngĩmaka ũigue ndeto ciaku ciarĩtio ũrie Ngai, no. Ũrĩa ũtangĩeterera. Tondũ taro ici cigĩatũka, ndũngĩigua. Ta imagine youth ĩninanaga ũũ. Ciarĩ ndĩũka. Aca, tiga gũka we. Kenjĩte Regina. Ka Regina. Ciarĩ ndĩ wĩ mũnene wa atumia aya. Kĩahũthagĩra anini aku rĩrĩa ũkaga kinya. Ũka. Enda ũrore tu. Muoni. Simpeleke hiyo safari kidogo. Okay, we, open hapa ha. Ungemfungulia hapo hapo anakuonyesha tu. Hapa nataka ashes kiasi. Na sorry Filemona hau no kurora. Naona kara ini gaka. Takinyira njoki. Ye ndothi ukiroraga haha thi, hau thi. Ukionaga Deborahs. Ona no Deborahs. Atukaga uguo Deborahs. Kuaga uguo. Orekire itambaya naki hakorwo no mwe wina ngoma ĩgwatũrwo ũũ tũirĩtu tũtũ twakwa ona nginya nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ tũngĩũrĩte nginya kanitha twatũrĩtwo tũkenda nginya tũragwo tũkue mĩĩrĩ. Pastor Mase eha ukama hau pastor, kuna kitu nataka kukwambia. Kiwa amesimama namuona Gakinya, naona madamu wa yuthi, naona yuthi haria yũrĩire kitu kidogo tu. Hey, chairman kai haha tu enda muone athuri fellowship ya Gideon rĩ yatũkaga ũũ, yatũkaga ũũ nĩ gũthĩnio tũrathĩnio tũrendwo tũkarute ndorore thiĩi tu muone kaũndũ karĩ o kani troubling us. He ũndũ mũrathoma inyuĩ? Are you learning something, my girls? Maitũ anga rĩ, nĩ ũrona nĩ mũrathoma ũndũ? Rĩu ndĩrenda athuri acio mone, na atumia nĩ mona, na yuthi nĩ mona. Just as we koera yuthi haha, ndũke na gũkũ. I want to see this. I want to see this. I want you to see. Tarora, ĩno yuthi fellowship gũtirĩ arĩa marũgarũgaga haha ndiũĩ mamaingatire kũ magĩthiĩ na kũu thutha ndaugĩte magĩrwo nderĩtwo nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Eunice no amagĩrire Sunday ndiũĩ meha ndiũĩ nũ nĩ gwatũka ũguo kũrwo nĩ hinya gũkua ngoro kwarĩrĩrwo kwemenwo gũthĩnio kwĩrwo maũndũ matarĩ maho ũgũrũki mũingĩ ũndini mũingĩ nona finally tĩri ũgacoka tĩri kĩu kĩama gĩa athuri nĩ gĩathira. What do you think we can do? Nĩ mũrona inyuĩ mũtindore Deborahs na Gideons. This is how things go. Kamwatuka kamuchere nako kanini mundu augite atiriri usipozimba ufa utajenga nini? Atutalijenga nini? Kwa sababu haukuzimba nini? Ufa. Atukeka kuthinga mwanya na ruthingo rukagwa. I want to raise the standards. Ona uda hano UDA o tuingate ndi tuingate matangi twike atia ni hau turorete 2027 hurbaru hakwe rangi ODM hano na ODM hau tuingate Sifuna Bobo Otieno Owino Babu Owino tutindike tugucie wanga tugi icunganira turanwo Mombasa nĩ watũrĩre icungwa rĩao. Ũ bũrũri ũhana ũũ ũũ ũũ. Mũtikeyũrie ũndũ ũngĩ. Kasiasa kani nyũmba cia andũ nĩ iragwa. President nĩ mũmeneku, nĩ arameneka. Mombatha ndĩrenda icungwa. Sifuna ngarendwo atĩa? Oburu. Huda tũratindire Nyĩrĩ ira na tũrauga nĩ two term. Homa ya Ngai. Na arĩa tũrarĩ hau ngobia cia yerũ o ithuĩ nĩkĩo ndĩrakũra mwatũka wa niĩ mũndũ ndakanjiguithie thikũ ici atĩ one term kana two term. Ngwĩkirĩra ki nginya Ngai akaria. Ũyũ mwatũka ũcio kila kitu toke family-inĩ mũthuri na mũtumia karĩ kaũndũ ka mũthenya ũmwe kanini family ĩyo ĩkũ ateko harĩ ũndũ mũrathoma. Eunice, are you learning anything? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũthinge mĩatũka ĩno? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra piũ? Ngai aromũrathima. May God bless you. I think I've given you all what I had when I was coming. Nginya na ndirikana mũtirutĩte offering na icio ona mũthĩ no twage gwĩka maũndũ macio. Sio lazima tutoe. No nginya. Eh? Hena bata wa kũruta? Inyuĩ enyewe. Gũtakĩrĩ Ngai kanitha-inĩ? Nĩ kũrĩ? Ngai wanyu no arathima indo cianyu? No mũrute mũrathimwo? Basi nĩ ngwĩta pastor wa mũhothi. Kairĩtu na Justus ũkai haha. Mimi sitaki kujua kama uliacha uchea ama hauko. Nĩ ũkanengera rũthanju nĩ ndakũhete. Sawa? Eti munde fura utanipea youths hivi. Sawa? Ngai akũrathime. Okorwo ti ũguo ngũcuke kwa mamu wanyu. Ngai akũrathime mũno. Nĩ mũkanengera youth ĩrĩa ũrĩa yarĩ haha. You have not limited in anything. Mwanya ũyũ tũzimbe. Nĩguo Njoki, we nĩ wĩra waku. Ngai akũrathime. Thiĩ ũikare harĩa ũgũikaire, nĩngũkũhe wĩra. We mũgũkinyĩria ciarĩ ndĩ kĩrĩa muona nĩ mũkũmũra mwatoka uma atĩa. Ona ciamani nĩ eyonera, thiĩ mũmwĩre. Thank you. Pastor Mercy, kuja. Kuja sasa. In this church, pastor, tuko na wachungaji wengi sana. Na wengine hawajui kazi yao ni gani. I want to see. Do you love this lady? Nĩ mũmwendete? Nĩ muonaga wĩra ũrĩa arutaga? Nĩ mũronire arekire hĩndĩ ya convention? Nĩ mũronire akĩnyita kanitha wothe wa priesthood? Nginya bishop ndayo ũndũ ũngĩ. Anajua huyu ni nani na nĩ wega. Endelea na ile kazi. No he kawĩra kangĩ ndĩrenda ũkaruta. Ona mũirĩtu ũrĩtwo Monica nĩ wa Madivas. Ndirona mau mangĩ no e harĩa. For a period of some time sijamuona kanitha. Pastor Mofia nĩ etanire harĩa matarĩ kuo na see very many are back. Why some of them hawana mtu anawafikia? Neguo na mahonoka. Ndenda muthuri ũyũ, muthuri wa kanitha nĩ mũtungatĩri wa tene. Ũgama haha. I'm starting there. I'll add you more people. What I want from now from you, tondũ mũrĩ atungatĩri, ona korwo tũtirĩ twamwamũra gũkũ, amefanya kazi ya Mungu miaka mingi. Dread the ministry of follow up. We don't have. Hakuna follow up. Tulikuwa na welfare ya nanio MCA na kufunya, lakini hiyo ni yao na wanaendelea, nataka iendelee na Mungu awasaidie sana sana. Mfanye hiyo. Na inyuĩ inyuĩ rĩrĩ, I want follow up. If any member is missing, mũnjĩre kũ inyuĩ inyuĩ rĩ. Nĩ ngũmuongerera angĩ. Ona nĩ ngũmuongerera kairĩtu karĩa, no nĩ tũkwamba tũgĩcire nako wega ũrĩa wĩra ũrĩa ekũruta. Praise team nĩ ũkuona andũ angĩ erĩ atatũ, mũthuri nĩ ũkuona angĩ erĩ, but you are there. I want you to get people. Arĩa arwaru, I want to know why they sick. Monetwo no mahoirwo rĩ. Ngererai mũirĩtu ũrĩa. Monica, mniendeeni. Good. Monique, saa hiyo haukuwa church. Turn to. Saa hiyo haukuwa church. Ũngĩagĩrirwo ũguo nĩ andũ makwendete mũciĩ kũrora kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũtarĩ kuo rĩ, how would you feel? Very nice. Say again. Very nice. Would you feel happy? Yes. Love? Yes. Do you think this ministry is lacking here? Yeah. Is that true? Jerai. Gutikotika mutumia agathie akaheo mwana, gutiri mundu ui. Angĩ makuage tutiui. From now, Deborah, you must tell these people, mwina mũrwaru athiĩ arorwo kũ. Gideon so ũguo, ona mũtumia ũrĩa werwo anĩrĩrwo mathiko make ma kwao harĩa. I want you to have that ministry, Pastor Mase, because God spoke to me about you. And mekuita akusupport. God spoke to me about you. Na ngĩkwĩrĩra haha, before New Year, there is something God is going to do with you in this church. I want that ministry. Build it. Mkiwa na huyu elder. Build it to be like an evangelism team. Fikieni hawa watu. Kera kwa mundu ramu kwa kiriraga ni kuhuta ni kunyota mwikuo. That is a follow-up ministry. Watu wakiokoka, watu wakiokoka, nataka kuona ni kina nani na wako wapi. Huyu alikuwa example. Monique, wewe timu yako unajua ni gani ilikupea unaongoza. God bless you. God bless you. Na huyu ni wa praise team ya kitambo. Now, now, now this must happen. Na no nyende kuona. Ni wega ũguo? Is that okay? You have a problem. You are sick. Kindly communicate with this follow-up ministry. Ũngĩrwara ndũraigua ũru mwega wĩ handũ ti tondũ wa kũrĩhĩrwo biru kana gwĩkĩrwo ta, but we need, you need to see the love. Ũguo Monica auga koni aronete andũ mamũkinyĩrĩte kinya na thimũ kumũrĩ Monica uko wapi? Hii kazi nilifanya mwenyewe, mimi mwenyewe nimewatafuta hawa. Kore maritũhagĩrwo nĩ kaũndũ kanini, angĩ mũndũ nĩ thĩna, rĩngĩ ona ndararĩa mũrĩterera. Ta imagine mũndũ ũkwenda gũka kanitha na aikaraga Rwai. Do you think how much money mũndũ ũcio arĩha matatũ? Please, we must do this. Is that okay? I bless you in the name of Jesus. Build the team, you bring the team to me. Pastor Mofea, come over here. Ngai witũ amũrathime. I have spoken to you so large, so heavily, so large, so heavily. Na sasa mnaweza kunikubalia niende nyumbani. Ule mama tuliambiwa baba yake amefariki, ako wapi? Eh? No, mukire ne? Ati ni nani? Mudhuri wake. Simama, mko wapi mami? Simama. I'm not hearing what you are saying. Ebu kuja, kuja doc. It's the best time to hear this. Oh, no, tuteithagia by the way. Oh, no, watumire nyue dawa. Rĩrĩa ndarĩ njũragwo nĩ COVID. You know, COVID had kept me down. Nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio, but this lady is a blessing to this church. Kuwa na yeye na ni daktari, we want to support her to bury her husband. Kaira muruto faringine ndio shiki murutaga. Kwenyu ni wapi? Mathiko meko. Girigiri. Mwere weko. Na ku mufagete budget. Ehe. Okay. Mukwenda twike atia? Huyu daktari nĩwe tũteithagĩria andũ othe maingĩraga mama including myself. Kũu nĩkuo ndarutire ndawa hĩndĩ ya COVID. And she is here. And she is a member and a good person. How do we do it? Tufanya nini? Athuri ni nyumogere kujokeria ciurite cinema cia mani mea. Do you want me to think every time? I think Joro enda toka. Toka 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 Joro. Okay. Tutanaruta mihothi na indo icio ingĩ na twĩna mũthuri mũkuũ wa mũtumia wa kanitha ũyũ. Tũtingĩhota kũruta mbeca icio ingĩ ciothe tũtambĩte gũthika mũndũ mũkuũ, kana tiguo? Sitiondoe wenye melala. Okay, ndĩrenda kũreherwo 30,000 enough.